ka amunenie Ngai wanyu nende mumagereria na ndimuteithagie ndimugitagire na ndimuhonokagie ati Isaia 41 muhari wa 10 rauga atiriri kiugo kia rucini twatumirwo ni Maina wa Famu Njoroge tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai kumaka amunenie Ngai wanyu nende mumagereria na ndimuteithagie ndimugitagire na ndimuhonokagie koguo he maundu mana Ngai aritwikagira ni aritumagereria riria twithi ni arituteithagia tuteithia gutumireria ni arimugitagira gutugitira ni arimuhonokagia na gatuhonokia maundu macio mana ni mo Ngai Ngai korwo thomithagia theology hena kugitira guteithia kuhonokia na kumireria ana Isaia 41 mwari wa 10 twatumirwo ni Maina wa Famu mwathani arathima ciugo cia ketheru na leo ritora kire muri ritora rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time, and all the time. God is good. Kamau, God is good all the time, and all the time. God is good. No ri otekuga uri otegucokia kuheo kindu ni Ngai. God is good all the time, and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Njoroge tare thimu yaku aba kuhotia kuhoria asa nigwikira ndekira on thimu ino yaku ri ndenda urore Daily Nation front page ya Daily Nation thimu ino yaku Njoroge ri watumira pesa thimu ino yaku ri pesa ni maeni DCI afitha wa DCI thimu na ni mata ni thimu ndito thimu na thimu kanini thimu yaku ri DCI no aguthikiririe ugikondo nayo Dorore Daily Nation. How DCI spies on your phone. Tamaka yoko Kenya. Kenya thimu cianyu ni iroragwo na wa mbere ngwire kwina software ta inya uguo cikoragwo guku bururi-ini. Ya mbere itagwo Flex Spy, igitagwo Sarcos, igitagwo Pegasus, na igitagwo FinSpy. Icio cingikirwo ni afitha wa DCI ri cimenyaga uhuriire u wiko bisha thimo email gucikindu tari kiriga thikaga na thimo one ni marona me haria mari headquarters cia DCI ni Kiambu Road undu wothe ureka na thimo ngatheti ya Nation irauga ni moi ujue kwamba polisi wanajua kenye unafanya na simu yako na ni undu ucio global body downgrades Kenya to the second worst civic space rating nituraherio haria ha mbere hako uyathi wa andu turatwarwo kwa namba 2 second tier ya kugatiriri tene turari first rate ya kugatiri tuhete andu yathi wa gwikora mekwenda kwiaria kwiiturura riu tha ici twi namba 2 twikitio gikiro gia keri no yo ni mutugo muru muno borithi gukorwo ati ni mara kinyira ndeto ciaku ni maranyita uhoro waku matari na kutonda matathitwo ni igoti borithi mena ndeto citu Njoroge borithi a DCI Njoroge ni mo nginya maundu maku mothe utundu matoi ukeria na thimu guo ni rathikiririo umenya ginya kuri andu mendanite njugwa matomanagira mbica citagwo nude icio cikuria riu cikuria Rĩrĩa rĩmanjia kumaka ũngĩgweta ũguo rĩu mũndũ wa hau kama mai mago aigua tairia gwenda agĩkorwo anatumĩra mũndũ mbica ya mũthemba ũcio umenye ti ũcio watumĩire ciambire gũthi kũrĩa rũgongo ni no na kandu gothe ureka na thimu thimu tukaga tia nayo kwaria na kwandika itiguo ana aredia ri maratwirorera mena ciro wa munyakire ni matuma kanyamu maigaga view once koguo nako ga view once kuna no kinya kuria kaba kuoyo kuria ngai aya eyo ni Daily Nation ndio wa mathaa na heka rukagike Daily Nation tukurora Raila Odinga ni aratirie mucemanio wake wa kema kia ODM marari makona kema kia ODM mucemanio wa gukugwira miaka 20 no kuratika kema kia ODM ndikiretigagira atiriri kwendu mahota kumururuka kia maine geke kia ODM ndudu wa makinya maria ODM ikite makwetana na thirikari koguo maramba gutiria mucemanio ucio icio we gatheti ni ya Daily Nation reke guhe cia muthuri ogwetwo Bobu gatheti ni ya The Standard Tales After Death Bobu we wakiri uyo roragirwo
Athie tondu makiri mekaga guka mau agoka karora cira waku akarihwo on your behalf ena macira mukwiko kwa tacoketie mbia icio haya tathie page 3 wonere headline irauga kahe karamu gakwa keguhe gakwa tondu ha ni uhoro muritu ici ni ndeto cie hau ndeto iri haha tathikiriria page 3 handikitwo atia hau debts mathire lawsuits mathitango and betrayal inside dark life of slain lawyer. Tigo oguo ena thire wa Shylock wa milioni 120 rehe karamu gakwa riu ndigikana kindu giaku riu ni turero ndeto ni iria ciumagira mundu arikia gukua ni headline gwe ratwira tales after death by day kwi muthenya Chalo Bobu cut a figure of a polished lawyer and a devout church elder. Kwe muthenya barigici. Turonaga muthuri mwega muno mwakiri na muthuri wa kanitha. A man who quoted scriptures. Chalo Bobu kwe muthenya was a polished lawyer and devout church elder. Egwatuka. He was mired in mountain debts. Arare na mathire mukwe kutogwa waiga wa githinji. From Shylocks who hounded him for unpaid loans. Arare na mathire ma Shylock ndio tumwetaga na gikuyu Shylock. To clients who dragged him to court over millions. They claimed he pocketed. Kama huyo no na mundu agia na accident for example na ndia hena tondu ni mugunda ni agathia karihwo we agathia gatwara cira waku igoti-ini nginya karihwo riu ngine insurance kana ngako ni mugunda wa thigoti-ini watika mugunda ucio na wakiri ni woyaga mbia akakuriha haya oguo arari na thonyi nyingi Joroge tuthomera mohoro kana na kaundu gekikari utanamba gutengera ri utanamba ndarikionaga njira mundu ru thiku ici wona kaundu ndukambe gutengera kuga atiriri ni thikari ni mungethaniro ni Kamau ni githinji ambe weterere nonaga thigari ciugaga atia tunafanya uchunguzi ekira itu mama oigo guo tunafanya uchunguzi muthigari wothe ungimuria uga tunafanya uchunguzi gareti ino irandikite ire kaiga atiriri irandikite ati uhoro wa assassins yarandikite assassin on wheels furori wa uragani riu muthiri tales after death tigai kuyo hagutuanira ni irandikite ire kaiga ati na irofu tukite wa gitumiro kia njuragano no muthuri ucio erari na two lives life njega ya mundu wa kanitha mundu mwega muno ningiru yacoka ningiona ni atiriri arai na mathire mandu atarihite na ena macira wengi muno twaretwo igoti-ini no tunyani imagine mathire ma Shylock ma 120 million 120 million riu washikona githinji tuthomera mohoro washikona ndinajuria ndinau muthake Friday tukione rango muthe tena mugura wa Karairo na Festus Lango na tukona interview gatagati-ini thiini wa show no mbere ni gukorwo na mundu gwitwo Mbogua Samuel wa Kiringa ucio akoragwo CEO wa kambuni itagwo Silver Seed Properties Limited we memerekia murihire ithaa ria thaa 1:30 nginyagia thaa 2 uguo then coka tuingire kiharo na ngwire Kamau andora by the way gaka njeke njitikirie reke ngoye second 10 mwiroreri kuma rucio mabũrũri mothe ma thĩ yothe megũkorwo kũrĩa bũrũri wa Japan ni undu wa mahenya mathako ma mahenya ma thĩ yothe kogo a Kenya ne njuri tuko tukirumirira mathako ma mahenya metagwo World Championships umenya wahota championship ni kuga atiriri Kamau niwe namba imwe thiini wa thi ihenya riu neguo neguo thengi wa World Championship starts tomorrow washikona githinji tuthomera mohoro ni wega muno wakangethe ni thank you muno kajakarira mohoro maitu yes wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarana na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na reke twambĩrĩrie na icio cigi icio wakiri ũcio ũretwo Kyalo Bobu ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhũrwo rithathi 8 na ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor harĩ rithathi 8 igĩrĩ nĩcio irutĩtwo mwĩrĩ-inĩ wake rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũrathiĩ na mbere mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Francis Ngaruya ena ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa wakiri Kyalo Bobu gukorwo akiuragwo na njira ya kiriga riu mihango ya uthuthuria wa mwiri ni itafanitio
Uthuthuria ucio uhanikite nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Ri kaunti-ini ya Nairobi ugitabanio ni mutaaramu wa uthuthuria wa mĩĩrĩ uria wa thirikari niwe Johansen Oduor hamwe na ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI na murugamiriri wa family ya mutigaire Chalo Bobu. He bled, there's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There was also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. Yeah. So he died as a result of injuries or bleeding? Both. There was severe injuries, which you saw spinal injury and neck injuries, and there's also a lot of bleeding. Uthuthuria ucio wonanitie ati Chalo arathirwo rithathi 8, rithathi ciaumire mwena wa urio na kumuguraria uru munyiginyigi, rithathi 2 nicio cionekanite mwiri-ini. Muragani atafanirie ngero ino ari hakuhe na Charo aurire thakame na njira nene. Most of them, as I said, were coming from the left side and they were going through the neck and the upper arm. Yes, I didn't see any injury inside the chest cavity, which was intact. Riu family ya Charo igite mwihoko hari honge cia uthuthuria gwika uthuthuria wa naihenya niguo gukurana no watafanirie njuragano ino. Girifotera Inoro TV jitagwo Francis Garuya. Nega muno Francis Garuya ni undu wa riboti iyo yaku. Uria wari jaji munene David Maraga ni okirire thirikari nikiria arauga ni kuhuthira watho wa kuhurana na utoi kwagagia andu ethi aria makoretwo makihinyiriria wathani mwega. Wa Maraga uria waritie hindi ya gikaro igoti-ini cira-ini wa ekwirwo aria maikirio ngono kiririkano-ini kia muthenya wa tariki 25 mweri wa gatandatũ mari hamwe na ateteri angi a ihoto marenda mutongoria wa thitango ateanirie thitango cia ekwirwo aya amu itire na muthingi. Cira wa ekwirwo aya 70 aria mari nja thutha wa kurekererio na bodi kana mbeca baribari ndunathie na mbere thutha mwena wa thitango kwaga kumanengera ndumiriri igoti rigiatha na cira ucio ugathikiririo tariki 29 mweri uyu na tariki 2 mweri ucio ukite wa 10. To the country. You don't want to terrorize the young people when they are at the end of the day released, having gone through all that. You can imagine what will be going on in their minds. We are saying, look, let the state do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who are just asking for their rights. This is a concern. Because when we talk about anti-terror, it is funded by the US government. And we're seeing resources being utilized by the state to terrorize young people. Our constitution is very clear. Protesting is within our rights to do that. But when you criminalize democracy, what you have in front of you is people who have refused to let go and continue to defend our constitution. We all need to hold the government accountable. It's not an issue of just young people. We have some of the people who are in court who are 61 years. They were caught, arrested and charged as maandamano people. We have students who are sitting exams this year. They're refusing to go to school because everyone is calling them a terrorist. Gicunjĩ kinene kia Akenya marauga ati uhoti wao kiumbe na wa kimbeca wa family ciao kimbeca ukoretwo ugithie na mbere kuhinyiririka na ni kuma thutha wa githurano na uguo noguo muturire uthiete urituhite. Uhoro ni kuringana na riboti ya uthuthuria uria tafanitio ni kambuni ya Tifa uria hamwe noguo wonanĩtie gicunjĩ kinene kia Akenya marauga ati bururi rathie wega magitetia mwathanire na uria utonga wa bururi uhana. Riboti ya uthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa gatagatĩ ga tarĩki 23 mweri wa kanana na tarĩki 3 mweri wa kenda mwaka ũyũ ĩngĩũria maũndũ mahana bũrũri-inĩ ĩronania atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana nĩ marakaya kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko noguo mĩikarĩre yao na ya family ciao ĩthiĩte ĩritũhĩte. Akenya ya maratetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026 gũthũkia maũndũ kũrĩ ũrĩa marĩ gĩcunjĩ kĩa 80
82% makiuga nĩ wongereire thogora wa indo cia mahũthĩro, ũkui hamwe na irio. Nao gĩcunjĩ kĩa 31% marauga magoti mĩcara-inĩ yao nĩ mongereirwo, na gĩcunjĩ kĩa 21% makauga kĩrĩa matigagia ta mũthithũ kĩthiĩte kĩnyihĩte, nao gĩcunjĩ kĩa 19 makauga ũhoro wa kwambĩrĩria kana gũtwarithia biacara nĩ ũritũhĩte. Makaya maingĩ ma maũndũ kũritũha marĩ gĩcunjĩ kĩa 85% maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, marũmĩrĩirwo nĩ Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 74%. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwerekera wa bũrũri ya Kenya, gĩcunjĩ kĩa 64% marauga bũrũri ndũrathiĩ wega, na no gĩcunjĩ gĩa 15% tu marona maũndũ magĩthiĩ wega. Kiũria-inĩ kĩgiĩ woni wa thirikari ya ngwatanĩro, no wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 29% maramenyita mbaru, gũkũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene marĩ 64% makĩregana nayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩ tũkwamba gũikĩria nayo tũgĩcokereria tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa atĩ kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩroria mahũthĩro-inĩ matari-inĩ ma ũguni kana kũrĩ na mũingĩ, na arĩhi macio mothe tũkũmenyithia namo twacokereria kĩtamba tũikĩrie. Maya nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriwega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukoigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number 27. Bahari Homes, twĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ
kirorera mahuthiro-ini matari na uguni kuri muingi na arihi aigoti thirikari-ini cia county makiria gitaro-ini kia gatagati ga bururi na u ni kuringana na riboti ya ica ikuhi ya murugamiriri wa budget Margaret Nyakango. Wabici cia magavana hamwe na bunge cia county ikoretwo ikiananga mbeca cia muingi kwitukira thabari cia guku na nja wa bururi hamwe na marihi ma iguru kuri ma MCAs ni undu wa guikara thi micemano-ini riri county ici ithiete na mbere na kuhatiririo ni murigo muritu wa mathire. Magwa Maina ni mwandiki wa mohoro ni aramurika uitangi uria uratwarithio na mbere thirikari-ini cia county ni magavana na ma MCA. Rivoti ica ikuhi ya murugamiriri wa budget Margaret Nyakango igi ukinyaniria wa budget iria iriga mieri-ini 9 ya mbere gukinyiria mweri wa gatatu mwaka uyu yonanitie kaunti ya Nyandarua niyo namba imwe gitaru-ini kia gatagati wa bururi hari kuhuthira kigina kiria kinene thabari-ini cia ma MCAs na wabici ya governor. Nyandarua yahuthirire hakuhi milioni 280 thabari-ini tu kuria milioni 259 ciahuthikire thabari-ini cia guku bururi-ini na milioni 20.8 thabari-ini cia nja wa bururi. Kaunti ya Nyeri irumireire na milioni 277 kuria milioni 222 ciahuthikire thabari-ini cia guku bururi-ini na milioni 55.6 thabari-ini cia nja wa bururi. Kaunti ya Murang'a yaitireire milioni 253 thabari-ini thiini wa mieri 9 kuria milioni 235 ciahuthikire thabari-ini cia guku bururi-ini na milioni 17.5 thabari-ini cia nja wa bururi. Milioni 17 cia thabari nja wa bururi ciahuthikire ni maafitha wa wabici-ini ya governor. Rivoti ya murugamiriri wa budget ikionania gutire MCA wa Murang'a ucerete nja wa bururi. Nayo kaunti ya Kiambu yahuthirire milioni 250 thabari-ini thiini wa mieri 9 kuria milioni 211 ciahuthikire thabari-ini cia guku bururi-ini na milioni 39 thabari-ini cia nja wa bururi. Rivoti eno ikionania gutire afitha ona umwe wa wabici-ini ya governor wohete thabari nja wa bururi na mbeca iria ciahuthikire thabari-ini cia nja wa bururi ciahuthikire ni bunge ya kaunti. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga murugamiriri budget onanitie milioni 107 ciahuthikire thabari-ini cia guku bururi-ini. Bunge ya kaunti ikihuthira kigina kiria kinene kia milioni 78 thabari cia nja wa bururi kaunti-ini ya Kirinyaga ititariirio. Thengia wa MCAs gutuika agendi kuria matarahumuka ni kuoha thabari cia mahinda kwa mahinda makoretwo makiamukira kigina kinene ari marihi ma guikara thi kamiti-ini cia bunge cia county. MCAs a Kiambu nio marihagwo wega makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi ni undu wa guikara thi kuria mamukagira marihi ma 74,500 o mweri. Mieri-ini 9 thirikari ya Kiambu yahuthirire milioni 58 ari marihi kuri MCAs ma guikara thi. MCAs a Kiambu marumirirwo ni MCAs a Kirinyaga aria marihagwo 64,000 o mweri ni undu wa guikara thi micemanio-ini. Kaunti ino ikuhuthira milioni 19 thiini wa mieri 9. Nao MCAs a Murang'a mamukagira 60,000 o mweri ari marihi ma guikara thi. Nyandarua 53,900 o mweri. Na aria marihagwo thi muno ari MCAs a Nyeri aria mamukagira 33,000 o mweri thutha wa guikara thi micemanio-ini. MCAs na maafitha angi wa wabici-ini cia magavana magicera Kenya handu ya Roma na nja wa bururi hamwe na kwamukira marihi ma gikiro kia iguru ni undu wa guikara thi. Kaunti ciao ithiete na mbere kuibaibia mathire. Magavana na MCAs makionania kwaga wendi wa kuriha aheani a motungata. Kaunti ya Kiambu icuhirirwo ni thire wa bilioni 3.8, Nyandarua thire wa bilioni 1, Kirinyaga milioni 985, Murang'a milioni 833 na Nyeri kioneka kwirutaniria kuriha mathire kuria thire wa kaunti urugameire milioni 106 gukinyiria mwisho wa mweri wa gatatu mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ni ndo riboti iyo yaku ire yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ni ukamukira mohoro mangi ona cihanda thaa 5 hindi ya tafarira ya uge waku no rukire urerorera thaa ici ni tafarira ya Inooro ni hare hothe uri karibu sana guku bururi-ini na nja wa bururi. Bishop Mwai mwe na Apostle Kiongo ni mwageithio mundu gitwa Jesse Mathenge wa Kabiro naye wageithio ni mundu gitwa Macharia wa kuria kurita Githingiri Macharia we kuria akana Mathenge we kuria Solai ngegiria mundu ucio cio gitwa Macharia wa haria Githingiri Joka wa Githunguri Dirizio naye ni woneka haha mwe na mundu gitwa Macharia wa Amazing na mwalimu Jago
Dragon Githambo the Mango Farmer geithika muno na Ren Suarez waku tuzini ndakuona ni ndona ri raiga ndogo to Ren Suarez waku tuziri weekend ningi ndajiriria mubira ni wajiriria mathako ni mambiria ndamenya banta citu kuri igukira haya ni ndamenya timu ya Kurushi ikambiriria na timu igwitwo kana timu iro supportaga ikambiriria ni ikambiriria rucio magithaka kana timu ya Arsenal niyo usupportaga na ni ikambiriria muthenya wa rucio haya Harrison Thuku akahenya geithika muno Jeanette gatehigeithika muno Macharia Peter ni ndakuona ole okonjirite ngogeithiria mundu gitwo Mathenge wa Kabiro wa haria Solai Charles Sabasaba geithika muno Dr. Kamau ala ndio rajira wethi mwe yaku mihuthagira na maundu megi uhoro wa urimi kogwatire handu DCI magikorwo na thina nawe haya ndungimenya mundu gitwo Kamau Joroge Reverend Gwadaro wa People's House of Worship geithika muno ikora kagio na ugethiria andu acio the amuno cio wa mkundu gwitwo Kirinyaga rekethi haria YouTube na ngwambia na mundu gwitwo David Parko David Joroge mundu gwitwo Ann Georges mundu gwitwo Charles Gishohi kahuho wa Joki na Peri waga kaina Josephat Kamau odu mwana mundu gwitwo Joseph Maina mundu gwitwo Kikwapi ni ndakuona mundu gwitwo Joseph Maina mundu gwitwo Joyce Nyuthe na mundu haha ritwa rake ndonetagwo Martha Mushiri arajira ari mitambo-ini mundu ngiwe mitambo-ini kugerera haria YouTube channel itu twi haria live by the way tengera hau ngoro ndathoma yaku Miriani Gacau na mundu gwitwo Justus Macharia we kundu gwitwo gwa Kairu geithika ina nyothe mwandikite haria kugerera YouTube channel itu ya Inoro TV good morning na kama ngiguikiria ri muthurire ndirakuria witagwo Samuel Njuguna wa Gatama ri ndigite ni haria stage ya gwa Gatama tiyo ni stage ya akao ni haria gatundu kia Muoria ari ni ithe wa Karanja na Njuguna citotho na okuria komuthai ni mashabiki maitu matumite ndumiririo ya macakaya kuri family ya Samuel Njuguna wa Gatama uria wirika kuhuruka na tugakira Njuguna na Karanja acio ni ngumamenya wega muno twathoma nao ngakimera pole sana ndigutigo ni pole sana pole ni sana mwetekere wendi ucio wa Ngai na Ngai ndoragio kiuria riu ni twagaithio ni riri ni Nyokabi wa Cooper lemon iced tea edo na Nyokabi wa isto yo wanyamakema ndamuona na ni uramuhete order irati ndagwetereire ajira ni irathirire ajira irathirire ciothe riu no andumanire irarari guko uge waku ndamuonire uge ona ndirawiroreire urari muthaka uge waku irai kwa njira iraihurite ki maundu ma Nairobi irarari uge irarari mbui irari njaga muno tafarire ya muthenya wa ira ikua wa Boshu wa Boshi na mundu gwitwo Kate Muthoni na timu yothe ya uge waku that was a very good show muthenya wa ira ni mwaruta wira muthaka tikuga ria ringi mutirutaga wira mwega no wa ira ni urathakarire makiria na ni mwaseti ba nikogo ri ingi tukorora tulirora na ira ira na mwitaga Nyokabi kaingi uyu wa Cooper lemon tea mumwitage kaingi na ngeni acio muthenya wa ira ni mwathakara muno uge waku icho ne ngeithi ndakiwa ngurehere ni ndacinyita nyoke kiate oke ode orahete Nyokabi then icio ingi cioma miharati cirwa miharati ni atugeithia rucini ni arerorera na ni mukenu na Njoroge korwo no tuhote ri na Ngai ne njuo ne utuhotithia ri andu aya itu ri mashabiki maya nyumba no itu ri ya Mugikuyu tone turakiariria Gikuyu Embu na Meru ya Embu ndi matiga thutha na Meru na itu no korwo no tuhote Ngai na atuteithie twicirie uria tungikurania Njoroge ngamenya ati wina kindu ndina kindu ya wagia ni ndagia niguo ya wina kio ndina kio no tuthi kuraihu muno taru ri ono gitara taru ono ngeka mathabu ri tukora ute milioni 8 give or take 8 million gutire biashara andu milioni 8 matangi sustain gutire he mabururi thini wa the makorogo na andu ona anyinyi gukira uguo milioni 1 kayo na vatikanite kona ngirigana na ni bururi korwo no tuhote tunyitane wega na tuteithanie wonjoria-ini tukuranie tondu twi handu hega muno Ngai atuheire ya bururi u witu ndika Njoroge no cerete Kenya yothe kamiona inyu muko handu hega muno no tambeke mathabu gwira na mwende aya angi gwire ura kuhana ungithie kwi mundu wothe wina disposable income Mugikuyu ena disposable income ni harata kwandika ringi mundu wa wira kana mundu wa handu kibarua kiao muthenya kana kiao mweri andu ingera mandikitwo ni Agikuyu ni akuma kundu gwitagwo Burundi na kundu gwitagwo Rwanda na kundu gwitagwo western part of the country na thina ni xenophobic riu ri iyo ni gukuhe the glaring reality ya uria tuikaraga turi ta Gikuyu ni gukuhe tokora tikana ithu twaheo wira
ndenda gutonga gukira mwene ndahe wira wahe wira wahe kibarua kuo na tugiteithanagia ithuĩ agĩkũyũ na andũ arĩa mũndũ arana handũ rĩ woka kũhoya wĩra rĩ wona wonio gacira harĩa ũrĩ thukumaga rĩ tiga kwenda kũmenya mwene aratwarithia ngari na acha ndeto cia mu kũhei wĩra tigana nacio weruta wĩra hau ũrĩ na Ngai agũkũrathimĩra o hau na reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa na mũteithania andũ aitũ Njoroge thwa ngũthwe nĩguo hatũrangũ hatũre kiwiru kiu kiingĩko na gĩkũyũ rĩ Ngai no ndahoya Ngai gĩthire na kĩehere ndĩna kĩndũ wĩna kĩndũ ndĩna kĩndũ tutige gucuhurana gwita gucuhurana ndakuona we haria muti iguru gacumbiriri kirenda gukurenga miti nigetha gwethe miri uringe thi he ciugo njiragwo ni mundu gwitwo Kenny Baria wa Cactus Properties ajiraga you are because we are I am Ubuntu one uguo ni undu ndiho korwo ndiri hore ndungiri uguo ri korwo nduri hore ndingiri undi ona ndiyuria atiriri ni ati ungeta kwikira we wika atire no nginya muteithanie na andu aria angi nikio twiragwo twi social taruri redia mena macirithio maratu twaronea aridia gaturorera kamera uri agaturorera sound ugwitwo Jamal mundu ugwitwo Nyabra wa Kafu agaturehera kindu gya guthomera it is teamwork na reke ndimwire andu ici ni ciugo cia bata muno muciikire ngoro-ini cianyu mwendane muteithanie muiguane hau niho Ngai okagira Ngai ni arendete andu a muthemba ucio na ni amarathimaga muno no mwauga muhutatanire mwauga mumenane gikuyu gitu nyumba itu mutiethie haraihu tuguthira ithuothe no twendana na twende andu aya angi ni tugutherema kana tiguo taru ngiro cera guku gikuyu ni twarie mari ni ha ungikora mbembe eka ngiri eka 10 muda eka 10 iguo cianditwo mbembe ni kuri gikoyini gutire ne hinya ni mikori ni muno ni ha ungethie gikoyini ukore mundu urimite ngano eka 100 uguo ni kuga irio iria turi ya guku gwitu ciumaga nja wa guku gwitu Njoroge tungicoka tumene atia ari angi kuria turutaga gya kuria nyumba hii tabatikirie tugicokereria thagumia kiu waheo ni kama muthenya wa umuthi tugicokereria turore ngatheti na tukora ngatheti ya Daily Nation o ndumwe na ngatheti ya The Standard. Good morning. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu uria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care na makindariria mitaratara miega ya kugura migunda. Na ria ndonire ni ehokeku ri ngimageria na kugura buroti imwe ndoreka ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Thini wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciena kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera www.actawards.org.
Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwamukira rwimbo ndahoya ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Irio ni cikoragwo na some toxins muno, irio iria cikuragio na tuge na dawa iria citakurite naturally. Stefani rajogete ni ati ndarenda guikarania nawe na ndari undu araigwa ni undu waku na thina waku uguo ni uriku wendo thiraga tondu mundu ni uguo undu ta ucio ni wana uriku urageri hagerie kura asha le Hatiro doge kama uniko kuingira gatheti-ini twambirie na gatheti ya Daily Nation na Njoroge no njuge kaundu kamwe tu tukiingira gatheti ya Daily Nation uguo wagweta tumuramure ta uria yandikitwo ni aria mamiandikaga na niwe gature mwiroreri gatheti ici ciandikitwo na ruthiomi rwa Githungu na ithio turaria ruthiomi rwa Gikuyu koguo ni ndeto tukorwo tugitaura tugiciruta Githungu tucirehe Gikuyu niguo na tuko cithoma ta uria ciandikitwo gatheti ino ya Daily Nation makoragwo Kimathi Street guku Nairobi niguo tu hamwe ino ya The Standard makoragwo Mombasa Road guku Nairobi. Njorogeta ni twamuramure gatheti ya Daily Nation ta uria yandikitwo ni aria makite atia meandikite tutekuongerera kana kuruta otiga kuna koreria na gutenderia iria ibatie tondu ti ciothe. Haya twambiririe na uhoro ati we wina thimu na ratirore na thimu yaku kuratuika bururi wa Kenya kugerera DCI maabitha itogitiri kana honge cio gitiri kugerera DCI ni mathuthuragia na makamenya niki thimu yaku ureka nayo. Tariu ndagitari kama Waranet thaici wahurirwo thimu ni mundu kahe ng'ombe yake mbegu no uraiguo anake na iritu ria marenda na toni matumanagira nginya macita dunes toni matumanagira dunes na makaiga view ones one uri atana ucio uratumira atana meona ri view ones yo etano onwo ni ucio uratumira ri ni ronwo tondu DCI yakite atia agurite mitambo ina etagwo wa mbere witagwo FlexSpy ucio getwo Saccos ucio getwo Pegasus ucio getwo FinSpy ino ni hotaga kurora uria wothe ureka ni hotaga gutwiria thimu ciaku mbica yani thimu yaku ikaingira mundu akaingira thimu-ini yaku akarora mbica ciaku akarora call box etagwo call logs ya horo na kina na nginya kuri guothe na ndorothe mwarite naku na wiku na andu aya tondu ni ndiaratara Kiambu Road kwa DCI ona ni ndi murata kwa jaha na ndikumugwataritwo no ni murata wakwa muno ha DCI by the way ungithie kuna ni megukumenya riu ni ndaigua guoya ate magurite mitambo ina iria ono thimu yaku thaici uria ureka nayo ni marahona na riu kwanja umenye wanyitwa bagwetio thimu one magwetia thimu ri ndigukiinstallwo kanyamu kau one tariu tathikiriria kuratuikire atiriri tatuhende to ici nikuri nyamwitagwo Canada Citizen Lab nikuri Citizen Lab ino itu ithitire Citizen Lab twathondekire guku
Acha ino itwe forensic. Ino ko ke burodi. Ya bia nyinge muno. Rukuri andu meta makoro kure Canada makoro na nyamo eta Citizen Lab. Maraiga atire ni moni ati spyware no ri ni ai soldo thimo-ini cia andu eri manyititwo aria mathondekete movie etagwo riri Blood Parliament. Nori kana ka movie keo andu eri mekirite. Kaona nirio ne BBC. Kumbe ni koronekire thimo ici cia andu acio eri manyititwo ri ni njikire mutambo witagwo Flex Spy. Flexipy. Uria uhotaga kama ugutwiria wiku nginya ugithie bafu no karona. Draigua. Ugithie bypass ni karona. Ugioka wera ni we mugonda we haria hothe uri. As long as we na thimu njoro na ni ngumihoria. Ndirajia ikira andu guoya. Tondu andu monaga thimu uri thimu niyo mundu naga tiriri tari your own space. Nona hari ungeta gwika maundu maku mari ungiuga atiri we wika ugika we wika wikarite handu wika ni thimu. Oi uronwo muno. Yani ta imagine we bafu mundu arekete ugaga curtain. Aragucuthiriria. Ni riu nikyo nginya turaikurukirio kuma ngathi riu bururi wa Kenya ngithi page 4 and 5 5 ni turaikurukirio ngathi riu tutigokorwo turi andu aria makoragwo mahetwo gitio na uhoro wa kugitira privacy na ina umundu kuhumbira thoni cia mundu ni turaikurukirio twi namba igiri riu kuria kuru biu. Haya turikie na icio tuthie jamba icio cianyititwo nicio ici nona hena Nicholas wa Mbogo Gicuki, Chris wa Mai, Brian Dagala na Macdenver Karovio heria manyititwo thimo cio ni cio kirikioneka ciena ki ciena to spy to kiria to alafu kwina watho ngira arehwo bunge ati ni gukugia na watho ukuheana uguhota uri comparaga andu aria maheanaga data na ta Safaricom na Airtel na acio maheanage information yaku tegua. If there is a bill and if it passes, internet service providers will be compelled to share data. Hey, acha hausha. Hatari watho wa igoti. By the way na nituona ma DCI maratuthuthuria thimu citu matari na hinya wa igoti. Ko ni kuingira privacy ya mundu. Yes. Riu hau ri abunge ituri to ni jone muraigua ri kaurega na inako tugugeikara ku njoroge tuguikara kuna mundu ni akire tundu twake ndio na kera ino ire ndage heo nginya ingirage thimu-ini. Riu acio nao kamathenire atia meke atia na mega na kimoya gatha ici riu maundu mangi ni megutuma tucoke mutitu. Tondu ta njira atiriri ndogwa nyamu ne rekirwo ni getha riri ithuthurie migendere ya andu aria marakararania na thirikari, which is very wrong. Na magirire atiriri buruni wagire ukona kiru itagwo civil etagwo tumitaga riri tolerance ya gukiraniriria na guthikaniriria. Nona gaburi kau getagwo Nepal getaga buruni no ni buruni Nepal mwanake omwe gwika uguo akandika uhoro akaiga atiriri ciana cia atongoria aya ni ciratuonia ni iratutahikira tuonia matanuko kaundu gaka kajia kugia na a lot of followers na likes na shares na comments. Thirikari ikona atiriri ino social media ni gutunina makiga mamehoria we toria andu aria maikara kuria Kathmandu makwira uria kuhana uhoro wa kuhinyiriria witagwo atia wiaria na kuiturura ni muhituka ni mahinda. Taru ndio na ithiruonaga ni thirumagwo haha mitando-ini ni wanuma itoketio part of na ndege ukonuma ni part yaku ya kwiaria na kiria ingikari aikoro ria ranjira wanuma no he undu kwendaga imenye ni ndamenya ni ngurekebisha we tigwo na irumi ciaku agondo kweheria nawe irumi ri gutura na irumi ciaku ni kiria wanjira direkaga ndona ni kindu ingiota gucenjia ngace ugacenjia njoro ndukana makio ni kurumwo irumi na njino ni megathe ya itonga niä kaitatetwo Kamau Azimio kaguhuru kä hå ra må no nä rumagio na hä ndä ya gä thurano gä a 2022 må teanjä tawa wa Azimio ngärumwo må no ngä cambio må no Facebook angakå look at me this morning you're still there ngä ana cåkå nditå mwana wa ciko thiä page 6 nä honde Kamau ciana citå na andå arä a akå rå matigåcoka kå rä hio kå ingä ra kuona nyamå citå kå rä a mä hara-inä ya nyamå cia by the way nä wega å guo må ciana na andå akå rå maingire muhara-ini wa nyamu kuona nyamu icio hatari kurihio. Thirikari ndimwire kaundu kangi moiga ndimukwehereria andu aria akuru kuingira nyamu-ini kuona kire-ini mundu othe mukuru ni atige kurihio thibitari one ni tukumurihira ni arihite igoti kuma miaka 18 mundu mukuru na miaka 70 tuge 65 tuwe mundu 65 ni munini 70 65 ni munini akiri ya uria
Afita buru oyo Na wa ndirito ihura. transport Na ndirito ihura. Ndirito da kinyeta hari thirikari to kweheria tigai kweheria tu o kiria nitabatia o kuingiraga kuria gwa park na which we appreciate no mundu othe ukijibia ka 70 ni ero ndaringiraga riri ndarihagio na ciana citakinyete miaka 5 ri ciathi kuria nyamu citu ciathi Masai Mara ciathi Savo ciathi Amboseli ciathi ginya guku KWS Harangata matiririhaga ona mundu ina wathe ona mundu ina wathe persons with disabilities kwa thatu kwera mugariri kana Simon Kive ona matiririhaga kuthie kuona nyamu cio kiro rabatara tu ni ukorwo na kibande gia bururi kana ukorwo na passport haya kai ukoragwo na disability card mundu wothe wina disability ni agire kuheoka card nigetha card gakamutuma exempt maundu-ini maingi ta kuriha igoti na kwamukira he mbeca magirio kuheagwo ni kuri gibande kia ndume wathe ni hari card maheagwo audiro kwaria ma kana ukorwo na professional license yani wakorwo na icio ri ndurihagio kwingi na o gaijera matwaraga andu kuona matirihagio nigetha agathia agakuonia kuria kwega na ku thiini ta imagine gaithia kirihio na no rehaga thungu no eraga thungu akanyoni geto kanyoni kanja kanyoni kanja by the geto tena githungu na ndukajire bad of outside bad outa rwanda ndu ragutonyia ki no ragutonyia ku gaits matirihagio cio ndagire one kurehio ne ma kaundu kau ne kega tuthi page 7 no nyende atiriri tukinya hau ha mundu othe ukinyire miaka 70 athie thibitari ri agathondekwo tondu mundu arihite igoti miaka igana we tariu ri ngikinyia miaka 70 ri wakori hite igoti miaka igana wakori hite igoti miaka ndajirie wira ndi na miaka 22 gakorite igoti miaka 48 yes miaka 48 iramini atiriri Kamau thirikari yagire gucokeria guoko yes thirikari gucokeria ki guoko mundu othe ukinyire miaka 70 athie thibitari ondagire kuria ati angashanga andu tengeneza yeye aende nyumbani na farodhi wadu akoro ne chiko wadu ali akoro purity wajiko elder care mwire tucho na utawira mwega muno akanya mwarore aciari aitu tuthi page 7 twali ohoro wa oteti ici page hali tugikaranga tatuhe ndeto cia arata aku ODM I have friends from all walks of life kuma kwa Ruto gwa Gachagua othe ni arata joroganie ne njue ODM we arata kwaja uyo senator wa Homa Bay Moses Kajwang tutanaga osiepna one ne ngewe murata ne arata ku muno andu ya ODM riu ri moka setu seno nginya tuhete to haya riu ri keva kia ODM nikirari gikorwo na mucemanio wa gukungwira miaka 20 kuma ria kiambirio ku kiambirio 2005 hede ya gatifa nona hede ya mashugwa na iligo na kira na mucemanio rari ukorwo wi wa October kemaiki togoragio ni Raila Odinga na kemaiki kirendaga gukungwira na gicoke kiage na mucemanio ucio ri murata wakwa gicagure andu maria metagwo riri national officials we mundu gwitwo Sifuna na niwe secretary general ri ni akoretwo agiukirirwo muno tondu akoretwo akiregana na itua ria thirikari aria mundu gwitwo Raila Odinga na kemaiki kia ODM kugia na ndugu ya kurutania wira ni eretwo broad based government kana kwa thirikari nyandanduku Sifuna ndenda kuigwa horo wayo riu kuronekaga atiriri oka mucemanio ucio gugicagurwo kiria ri kwahota gugakorwo na kindu kiretwo fallout mucemanio ratirio mucemanio ni ndia ikuhe context uratirio urari wikwo mweri uyu wa 10 uratirio no wa context riu kira megwika ri the party has announced a 3-day jamboree jamboree to celebrate and reflect on its 20 years of existence while also escalating branding and grassroots mobilization in the preparations for elections kogo matigotinda mucemani ucio rari munene ri gwikwo tondu ni ungiatuma andu aria mara kondo ku thiini turerwo ni kigathanju gia kure kwa ODM ri kwendi maraiga Other officials said that holding NDC in your National Delegate Conference soon could have led to other officials pushing for Mr. Sifuna's removal, which they say could have triggered defections and consequently weakened the party with only 2 years to go to the next elections. Ni ndu giagagia kiama riu turorete ithurano kweheria mundu ta Sifuna ni ugo niguo kumugutha na ndika ni kiama kia ODM nikio kiama gia keri gikuru thini wa Kenya after Kano kiama gia Kano gia Kiruki kethika muno Kiruki we kuria Nyeri na mundu gwitwo Ngewa George Wainaina no secretary general Kano ni kio kiama gikuru then ODM nikio go ici ingene cia Deputy Guru
DP yona DP ni akuria na itekedo no ilio hamwe irakirugamia mundu kuria riri kuria Mbeere North kiama gio teti githondekagwo niki ndigucaria power ndukana henyu ni mundu ungi let's not sugarcoat it tiguthondekera wananchi mawira kana ki kiama gio teti githondekagwo nigetha mundu ingire oyo tongoria good ndurekaga no tongoria niguo henderia Njoroge ni ndathondeka kiama giakwa ndathi gwetha power ri uranuma niki na we wathondeka gikuo gethe power wanuma niki na ithuari ni power turetha no wakwira ati we niwe wina kiama kiria kiega muno ukira kiari angi nigetha umarume nigetha umagire gitio na ni power inyuothe mureka atia muracaria Mheshimiwa wa Mau agithika rucini anjirire Mheshimiwa anjirire o mundu othe ni kwethera areka atia arethera koguo ri uragiria njethe niki no ukwirete we niwe mwagiriru muno ukira ari angi na ni power tureka atia turetha kiama giote tige githondeka giethe power gethe wathani koguo nona riu kiama kia ODM kigirahetire githondeke mucemanio wao wa October nindu wa uguo kwina ngucanio cia gukorwo ati kwendu makoretwo magikia makira mutongoria wake makia Raila Odinga we haha uraingire na thirikari tutirenda no mwene Sifuna ni kungira tumire kugia na fallout ile ngira agagirie mithingi yake makiu defections rearrangements as parties pick candidates for mini polls hena ithurano cia njokero iroka niguo Mwangi wa Maina ajirie ndicietaga cia njokero ithurano ici igicokero igiuka ri ciama inagua ya imwe ikona we tukurugamia mundu kona hito cindwo na turonire ciama imwe ikieherera na irehereire ni guoya ni gwitigira ciama nigikagia na guoya ungi wa mundu yangithama so makona atiriri kwario kwiguanwo no kurugama nigetha gutikage na kindu kireto defections thini wa ciama icio taru kuria Mbeere North Mbeere North ri kiama kia DCP ni kireheririe mundu na kirege gikunyitirira riri muthuri uretwo Newton Karish na niwe MCA wako rwitwa Momiji na Momiji ward na ni muini we ngumo muno etagwo Newton Karish kiama kiu kia DCP kieherera ri kirari na mundu wetagwo Duncan Ibwe kiboi no rabeta kureho ni DCP riria DCP raugire ndekurugamia mundu ri kiboi ri araguthuka kiama gia chama cha kazi nikuwa rikirangira itongoragio ni former presidential advisor Moses Kuria kiama giki gitia twikira ni giathira akagitia meririo hathiria giki ni Ford Kenya ri kiria njuga kia meririo ega ni kia Mudavadi gitagwo ta ANC giki kia yuri na kia governor wa tene wa Machakos ri giki gigwetwo Madelo chap na kia governor wa tene wa kuria kunditwo Kilifi ri gigwetwo riri gigwetwo pa ri agaitia meririo riu no aigua kiboi ri ekurugama na chama cha kazi Mubunge wa Manyata gitonga wa Mukunji ni murata witu ri nitumutaga guko ndinge mukana ri uria ni uratongoragia campaign cia DCP kuria Mbeere North ri araugire eguthina kiboi atiriri Mukunji tu wagacagua fiu ni wagacagua no araugire ndegwitikani na kia no ritu ria tuo kwa rigathi wagacagua tondu kuratika atire MCA wako rito Evurore na ando by the way I'm going to go to Embu alone privately nigora kumenya uhoro wa Embu Nende ndathie kuo no he kindu ndira kumenya ndegwire ni kuri kindu to mihiriga kuria gutirira gwatia ngahoro wa ciama kuria ni mihiriga rutaga niguka guthoma maundu macio niguka guthie nginya kurita ogenge niguka kurita ogenge ona ni nguthie Embu kire ancestral land Niwire gundu guku witagwo kumbe guku MCA wako rito Evurore ri etagwo Duncan Ibwe no kuria etagwo kiboi ni kiboi ni kiboi no gwa arasupport ni Kuria acoka nona Mukunji uria wagire gukorwo ruga support uria kiama kia United Opposition kira ndanathi mwena wao na arogira ena kiboi nginya muico Mukunji ararugama na kiboi na aracoka arahana taraikia ninge karaini urugwa DCP no ngararire it is the high time this United Opposition put its house in order riri nirio ihinda riria riega na riagireru muno urumwe wa mung'ethaniro wonekane na meige uria kwagiriire araugire atiriri na muthikiririe mwiroreri United Opposition has only two serious principles ni acio serious gukira ari angi Mr. Gachagua and Mr. Kalonzo Musyoka all the others are joyriders joyrider no ugito joyrider mucuhereri
Ngari no no ngari koragwo igithie ikona driver na andu metheini no ni kuri angi macuhagirira gukenerera mwago ni andu a mwago kwoguo opposition ni Kenya kuringana na muheshimiwa Mukunji ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka acio ngi ni Joy Riders gwira ru kiria giatuma ru we will read what they have said and what they have not said. Yes, Mr. Githinji. No ucio ngi urarugamia mundu ku ni kiama kiriku gikirarugamia kwina UDA UDA na riri ndaiga uhoro wa United Opposition opposition ni njiguite tari uyu wa chama cha kazi riu Kiboi na riu uyu Newton Kariuki wa DP ri urenda kuga munene wa kiama kia DP principal kwa United Opposition kuringana na Anthony Mukunji etagwatia Gitonga Mukunji ne principal not serious ndu uraretwo Joy Rider. Yeah, Ruto wakiukira hau kuringana na Mukunji. We are not saying our words. Mukunji MP wa Manyata oiga United Opposition has only two serious principles who are Mr. Gachagua and Mr. Kalonzo. All the others are Joy Riders. Hai nituthi kwa UD. Opposition iko na unao. Andika ke karamu. Ndendako. Tandika hau andu opposition ino unao. Haya. Aria tu na opposition. Ndetirago ndeto cito. Andika umuthe nyumaga themo na nuthu. Warikia no kuthie. Ngagutiga. Andika hau andu opposition. Andika wa mbere. Of course. Rigathi Gachagua. Maestro Gachagua. Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Murata wakwa muno. Kingpin. Murata wakwa muno muri ucio. Ucio niwe utongoretie United Opposition. Wa keri ni Kalonzo Musyoka. Hau. Wa gatatu andika Martha Karua. Martha. Wa kana nyandikira Eugene Wamalwa. Wa gatano nyandikira Fred Matiang'i. Wa kaigana. Wa gatandatu nyandikira Justin Muturi. Wa mugwanja nyandikira Mukhisa Kitui. Mukhisa. Na othe ni aheshimiwa ndina gitio kinene nao. Nyandikira riri. Natembea ni waho. Acha tio kwamba kwandika Natembea tondu. Tutimuonete muno ta aya. Etiguo. Koguo ri Joy Racio hari andu acio ri eri na nio Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka gwatuika ati nio serious. Joy Riders ni ya nikoma gweta twakiandika maritwa tuthie ko twarikia mbere no tuthie Banisa ri kuratuika ati kiama gitagwo UDM nikigita na kindu gitagwo binding agreement with UDA on the no acio mena binding ati taru merite candidates in the upcoming elections interested in contesting on our party ticket to collect nomination forms guko ni andu a UDM tondu kiama kia UDM ni kiacindite ite nyingi muno mwena wa North Eastern koguo ni maiguanite na thirikari na makaiga atiriri UDA raiga atiriri we shall not be fielding a candidate in Banisa. We are strategizing on winning the position under UDA. Nanyita? Koguo UDA de kurugamia mundu mekurugamia UDM na kurugongo. Haya nituthie kundu gwitagwo tondu guko Mandera ri maraiga ati for UDA winning a seat in Mandera is part of the larger scheme to spread its wings. Tondu umenya UDA de na ite nyingi na kumona wa North Eastern. Taigua Njoroge. Kiama kia DCP ri. Nige kurugamia mundu Banisa na watu ira. Mage kurugamia Bere North, makarugamia Banisa. Inoka na nyumo itheru. Haya, igwe. Ati Njoroge, abeke ngurie. Joria. Kai DCP terenda kwendia kiama. Yani kaba mugira rugamiria mundu Bere North. DCP. Yes. Murathiruga kiama kia DCP kirarugamia mundu Banisa. Kigatiga Bere North. We tigo oguo no igwa DCP rarugamia mundu tawo Adan Mohamed na ari wake makia ODM tene no riri ni ndaigua DCP ni ngirarugamia mundu Bere North igwe DCP ri yes na nikio Mukunji ararege nikio aranegena Mukunji is right kumbe na kuria North Eastern gutithuranagwo na riri based on political parties kuo no ngithina kiama kiega atia kuria ni mihiriga ndaigua but through negotiating for positions led by clan elders. Haya, okay. Haya, no waigwa mundu wa Bere North wa UDA aretwo au? Wa Bere North wa UDA? Aretwo Leonard Muriuki. Wow. Tuthie page 8. Ko kuremwo ne kuga wow. We ni muwe.
ndarora Leonard Muriuki ire ona goda turugame page 10 sorry page 8 Leonard Muriuki wow oguo wa kiama kia UDA ucio ni urarugama Mbeere North Leonard Muriuki wow haya nona page 10 gutikite atiriri we igeranio ni iroka na nigo giko kigeranio gya KPSEA kigereko ni andore me grade 6 giko kigeranio kya KJSEA giki ki andore me grade 9 na form 4 kuri matari mara tutitwarikia mutaratara uria watene koguo andore me form 3 na form 4 mena KCC matigetie ni marero mumenyerere muno no nginyagia mwe register nigetha mukaheo wira wa kurora igeranio na andu amekurora igeranio ni supervisor na invigilator ri agikorwo wanakorwo cukuru miaka 3 mithiru ri ndungitumwo kuo taru mundu wi Kiambu ri agutumwo tuge taturukana waturukana atumwo Kilifi wa Kilifi atumwo Githumo cukuru wi kuraihu haya taru mundu kwenda gukarwa kigerio gya KCSE ri supervisors must be serving secondary school teachers no nginya korwo mwalimu with at least a diploma in education, preferably senior teachers or head teachers department. Now invigilators, actually supervisors, kuna invigilators, now can invigilators must be primary school teachers with a minimum of 3 years experience. Now we mwalimu watu mwari, you must declare any vested interest kura watu mwo. Ndo ikoro mwana waku athomagira thukuru teri kone Roshini Academy kana ta ona ni hari thukuru hari hanyitawo Githinji Githinji primary tito by the way ojoka tuka we ni gutomwo Githinji no nginya declare interest yaku thini wa thukuru yo tumenye either rigi na mwana kou kana we na mwana wa mundu wanyu no nginya tumenye we mwalimu uri kou wathi kurora kigeranio ri we na interest iri ko vested in do you have any interest na shukuru yo watumu na tukogwera mwalimu we hauretwo Jeff Kosgei Chemoiwa Emining Boys High School Mogotio ni waratukire riri she was named one of Africa's finest educators kabisa ni mwalimu ena ukoro miaka 40 na thomithagia mathabu na Bethiki olikana Bethiki ndio tata Bethiki sister ito ni Bethiki yajikaragira onogire ni mwalimu wa mathabu na physics na Bethiki no aingiragia kindu acha no yokaga tha inyanya ni ndakodete ngahona mwalimu wa physics ni ari matenda gutira ndarwaraga ndatiraga ndade double lesson etagwo atia mwalimu witu wa physics etagwo atia etagwo Like tadirikanie ya dola todo mwalimu wa physics etagwo Mr Kiondo ndirikana barene either way no amathabu ri ndirikanaga muno mathabu twathomithagio ni Mr Gashoka na Mr Mushiri kore Rubagon secondary Mr Gashoka na Mr Mushiri ni mathabu twathomithagio ni mwalimu etagwo Mr Gesho na ndio ni kiarimu wa mathabu mako serious muno Nukura tukate mwalimu uyu ri ni waratukire one of the best educators agithomithia thukuru etwo Emining Boys High School kule Baringo good tamaka that congratulations mwalimu Jep Kosgei Chemoiwa wa Emining Boys High School Mogotio Baringo County congratulations nego korwo mwalimu uri amwega muno thini wa Africa cia page 12 cia mundu uyu gwetwo board cio turugame page 12 hanini mundu uyu gwetwo wakirito guciaria gatheti-ini ya The Standard ndeke torie cia boda njoro ni riu tuthie boda kwatuika atiriri na munjigua andu a boda muri aratakwa ndungu ni we hari akirigiti ndungu na macharia wa boda ni aratakwa muno andu ndungu na gacuma ona ke kutwarithagia boda na Kariuki marajiana Nairobi guku Nairobi mundu wothe wa boda no nginya muingire sako you must ni mandatory ni no muhaka andu anduthi muingire thini wa savings and credit cooperatives nicio SACCOs irajia Nairobi icoke thie Kenya yothe hau murugamaga no nginya mukorwo mwe SACCO muge na ritwa andu anduthi na anduthi ni ikucenjio namba njoroge kuma guku Nairobi thikiriria nona SACCO taru tuge atiriri ngoko example naha tuge hanyu ikino andu anduthi ikino boda SACCO ni mariko na unique number ni mariko na reflector jacket cirona ni oguo ati ni SACCO eyo ni marikoragwo na ke ni marikoragwo na kekege number plate ndakura ni taru cia Nairobi ire nduthi cia Nairobi ikwanjia na 047 eguo 047 tono ni okodi ya Nairobi nduthi andu anduthi ni muraingira SACCO mwende kana mutiende niguo na moingira thini wa SACCO jacket ile urikiraga
na number plate cia nduthi nä irä korwo ikionania wa sako ärä kå. Njoroge nä å kirire nä getha ndå kamenwo nä andå a nduthi niä mamene niä hå rwo nä andå a nduthi ngiuga nä mekwä ingä ra sako we nä menyaga harä å kiraga nä menyaga harä å kiraga niä ngatigwo ngä hå rwo. I'm internalizing what you're saying. Maheo special number megå Nairobi na makorwo na reflector. Each operator must belong to an existing sacco. No nginya muingire thini wa sacco andu no menya gwe wa sacco ĩrĩkũ we. Macokete gucina ngari cia andu. Nĩ tondũ rĩrĩ maraiguanire nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa nduthi acina ngari ta rĩrĩa acinwo kũrĩa Thika Road rĩ mari identifyaga andũ acio kũgerera sacco. Yes. Hau mũrũgamaga na nĩ mwĩkaga wega nĩ ndĩmwendete mũrĩa aratakwo andũ a nduthi. Mwe my brothers twendũgo mũno nĩ mũĩ ũguo. No nginya tũmenye atĩ rĩrĩ nduthi ĩno yaku rĩ nĩ mũthemba ũ. We mwenyewe rĩ we mũtwarithia wa mũthemba ũ we wa sacco ĩrĩkũ nĩgetha ũndũ wekĩka tiwe we mwenyewe tũgũkora sacco. Tiko ũguo gũtirĩ mũndũ ũtwarithagia nduthi atarĩ na driving license. Yes. Valid. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtwarithagia nduthi atarĩ na certificate of good conduct. Gũtirĩ mũndũ ũtĩkagĩrwo ũtwarithia nduthi atarĩ na kĩndũ gĩtagwo insurance cover. Tondũ atĩ nduthi nyingĩ itirĩ insurance. Yeah. Na identification documents for both the motorcycle and the rider. Tarĩu ngone nduthi ya Kamau rĩ kamenyeka nduthi ĩno nĩ ya Kamau. No itwaragwo nĩ Kariuki. Nanyita. So the motorcycle owner and the rider. Wagĩthĩnji nĩ mwaka ũyũ tu gũkũ Nairobi gũkuĩte andũ igana nĩ ũndũ wa mĩtino ya nduthi. Andũ 242 nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa ĩrehetwo nĩ nduthi. Andũ 596 me thibitarĩ marĩ ũnju nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa ĩrehetwo nĩ nduthi. Nĩ ihinda rĩega andũ a nduthi mateithĩke onao na metĩkĩre ũmarerwo. Na nĩ gwetha gĩcĩra chairman wa gũkũ Nairobi. Nĩ gĩcĩra chairman wa andũ a nduthi gũkũ taũni. Tũranie ciũria. In fact na nĩ ngwenda no nyende ku understand ũrĩa mũndũ wa nduthi akoragwo agĩciria nduthi igũrũ. Nĩ wahĩtũkwo nĩ mũndũ wa nduthi ihenya biũ gacoka na arũgama hau. Agoka hĩtũkĩte inyuothe gacoka karũgama hau. No nyende ku understand by the nĩ ndĩrĩikara na mũndũ wa nduthi understand kana nĩ etigagĩra rĩrĩ kana etigagĩra gũkua. He ũmwe wanyonirie kĩara gĩa gatagatĩ harĩa Roysambu. Mana ndiarĩ na mahĩtia. Mwanake ũcio anyonirie kĩara gĩa gatagatĩ harĩa Roysambu. Karĩke wa mwĩrire. Hatirĩ mahatirĩ ũndũ nĩ tuoranĩtie nake. Anyway, ndorĩkie na ngari. Pole mwana itu. Pole kama. Alafu rĩ na onya andũ a Mũrang'a me handũ marĩ ũmũthĩ. Ndamona ndoma maihũrĩte gũkũ State House. Ndamona andũ a Mũrang'a. Ndona nyajiri kuona mabathi rũcinĩ tũrĩ. Rũcinĩ rwa tene rĩ. Ndakora andũ a Mũrang'a. Nĩ mabathi maingĩ. Andũ a Mũrang'a me handũ marĩ ũmũthĩ. Nĩ tũkũigua kĩrĩa gĩgũciarwo kuo. Ndakora handũ maraingĩra andũ a Mũrang'a. Mbathi nene cia Mũrang'a ũmũthĩ andũ a Mũrang'a rĩ me kũndũ marĩ kũhega andũ a Mũrang'a Nyandarũa tũgakinyĩrĩrwo rĩ. Kiambu nĩ ndĩramuonete rĩu ningĩ nĩ Mũrang'a. Nyandarũa kaĩ tũgakinyĩrĩrwo rĩ tũgĩthiĩ kuo na ithuĩ. Ngwĩra kaũndũ Kamau ũgĩgathiĩ driving rĩ mũndũ athomithagio gũ control ngari yake tie wengi koguo tweterere mũthenya witũ mũrĩa Nyandarũa rĩ reke Mũrang'a marĩ Nyandarũa makinyĩrĩrwo rĩ tondũ ndĩgũkora hau na maona makĩingĩra andũ a Mũrang'a mokire tene nĩo me mũnyũ-inĩ kũingĩra maraingĩra nĩo me mũnyũ-inĩ oima Nyandarũa tũgakinyĩrĩrwo rĩ narĩ matũinũkie kanyamũ gwitũ narĩ mũthenya ũcio gwitũ kũrĩo nyama kũnunge gĩtũngũrũ mũthenya ũcio tũtikaruge waru. Tũgũcokere na ngathĩti ya The Standard. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Dibone 0718 00 4455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Wathi borithi ukauga ni first lady mena ndegwa mapesa mageragia kuraga lea wakiraje ile atiriri gwete ondegwa mapesa wiki ucio mundu rume na nigwa tumorire watura haha uririte nyundu wake ndwiciragia we. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Njoroge nĩ twacoka rĩera-inĩ tũrĩkie na ũmuramuri wa ngathĩti ya The Standard na tũgĩthia kũmuramura Mr. Njoroge rĩ. Yes. Ngũri kĩũria. Njũria. Ta rĩu mũngĩmenana na mũndũ. Tariu rĩ Waweru githĩ ti mũrata witũ. Waweru wa Nyambura. Ndenda kũhũthĩra Waweru. Mũno Waweru nĩ mwega. Ndenda kũhũthĩra Waweru. Tariu mũngĩhĩtani na Waweru rĩ mũmenane rĩ nĩ kuga niĩ ndĩmũmene mene Waweru tondũ mũhĩtania tondũ we mũrata wakwa na Waweru nĩ mũrata wakwa itiguo nĩ mũhĩtani na Waweru nĩ woka wanjĩra nĩ kuga mene Waweru kana niĩ nĩ twahĩtani na Waweru nĩ woka akwĩra nĩ kuga rĩu ũmene mundu othe nie njui aikoni ni kindu kiora atari njagirire ni tarua ngoro ni mwahitania na Waweru ri ni ke experience Waweru kibyangu agoro ti mundu mwega ndikumwenda agoro ni mundu mwega ri respect fia kana turi na arata na beri ni ndi na thina au ni ndio muorania ki ni ukire kunjira ni ukire kucambia thina ni wanyona ninge na Waweru gecire ni ciaku tukwaragia thiga ndi ya Standard nero ndare tuona kindu kiwe kwaja wakora tugitheka na rigi tukaragia maundu maitu ici ni nigucukaga haya tuthie ngathĩti Tales After Death he maundu maria yumiria mwiroreri ma wakiri uria uroragirwo haria Ngong Road muthenya wa iyo Chalobobu yetagwo Chalobobu ni turahenanitie miaka tiwa ndari na miaka ngathĩti no ĩraugĩte ararĩ na 72 na 63 koguo mwandĩki nĩ arahĩtĩtie nĩ twacũnga mũhera mũthuri ũyũ rĩ mũthenya onekaga mũndũ uhetwo wa kuheka gĩtĩo mũndũ nginya ũrakwĩraga maandĩko devout church elder na kama ni ndithĩtie andũ perfect by the way
nona ndore perfect gutikoragwo ni kuri makioneka nda kuonania ama perfect person andu acio ni makoma mahithite maundu tondu igwe gathiti no ria atwira he cut a figure na gutiaragiririo mundu muku by the way giku gitiaragiriria mundu ona gikuyu gitiaragiriria mundu ikite tia no tondu ni ena personal ena national interest ri nikio turaririo kurati katiriri aronekaga mundu a polished lawyer and devout church elder kuria arari muthuri wa kanitha church elder ti muthuri wa kanitha na arari wakiri ogutiika na a man who quoted scripture as confidently as case law na ni aroikirikaniro no riri toima igoti ni wa githinjiri na toima kanitha ri tondu wakiri athiaga igoti kuni kwa ofisi yake na church elder athia kanitha toima kuu ri muthuri ogwitwo Charo Bobu na Timothy witå kwarĩrĩria mũndũ akuĩte rĩ was mired in mounting debts ararĩ na mathirĩ mũkũikũ mathirĩ manene gũkĩra Mount Kenya na nĩ makuma gwa Shailoko Shailoko nĩ andũ arĩa mũndũ akwĩraga rehe thimũ ĩyo igĩrĩra haha ngũnengere ngiri nĩ aroete gwa Shailoko nĩ aroete thirĩ 72 million nona gwa Shailoko arai na thirĩ wa million 72 iria tararĩkĩtie kũrĩha arari na thirĩ ũngĩ wa Mashairoko manginya Cumarĩ Somali Shairoko irarĩ 52 million aroete mathirĩ kwa Cumarĩ arai na cira igoti-inĩ na igoti rĩkarũgamia bilioni ciake 40 haiya na Timothy goitwo kwarĩrĩria mũndũ kũratuka mũthuri ũyũ ararĩ na mathirĩ megũkinya milioni 200 make milioni 274 mathirĩ kumbe Mashairoko ni na kone akombiri oyu nekiri tantothi page 3 ikite da mathirĩ page 3 yes brother debts lawsuits and betrayal yes inside dark life of slain lawyer arayana kautu arayana nona muthenya igithia kwira arari nginya wago na twero nginya muthenya uria akuire ri ni ari kanitha rucine mitha turarwa atiriri in one instance handu ni hamwe Bob ni arathitagitwo ni kanitha a church-based organization for failing to remit the full proceeds from a land sale. Agithia akendithiria kanitha mugunda. Nwanyita? Na ciro gigituika. Ndo wathio no kanitha gemutwara igoti-ini kiuga atiriri. Mundu ni aregete na indo citu. Njoroge? Oi. Gutire bengi ngirakombeire Bob bia. He was negatheti roigana Timothy goitwo kwari horo wa mundu kuete. Mr. Bobu had been blacklisted by banks. Mafegi matirira kumuona. Mr. Bobu. Bobu agweka ogwo ringi. Ni tondu he was identifying with Bobu as a fellow Christian. Yeah? Ruhonge rumwe rwa kanitha rukamwira atiriri. Tukwenda utwendithirie ni wakiri ni marugamagira mundu akendia mugunda. Utwendirie mugunda wothe urakinya milioni 250. Na weri maira besa ciaku tukuriha 8.6 million iria cietagwo riri sale agreement na maundu macio mothe. The purchase for the 2 parcels of land was paid in installments to his farm, which was to hold the funds in trust pending completion. Ikaraga nacio nginya iria ugokarikia kurihwo. But January 2022 the buyers had deposited the full 250 million and the transfer instruments were registered. However, once the money hit the account, Mr. Bobu began a game of cat and mouse. Mr. Bobu began a game of cat and mouse. 250. Muthikiriria haha endia mugunda on behalf ya ruhonge rwa kanitha 250 million. Ama besa ciekirwa bakomagia fiu ginya atoro igotini amanengera 153 million 97 ye igira auga tene cio fati na maiguaniria kone milioni 8 aje kuwa ruti milioni 8 ni milioni 97 Mr. Bobu Njoroge Mr. Bobu acoka koima hau agathie kwa Mucumari akoya roni rwa milioni 17 nake 17 million kuma kwa Mucumari athie akajia wira wa mahua the investment flopped, leaving him unable to repay. Thiri wa Mucumari wa milioni 17 Mr. Bobu. Acoka thie gwa Shairoko ongi. Oya bia ingi. Thiri ucio no Shairoko mbeca ciake ciaragwo muthenya. Ciakinya milioni 52. Mr. Bobu arari na mathire maingi muno mandu. Tugicoka ni kuragwo ti mundu agire kuragwo. Riu mundu gwitwo minister wa minister wake wa ugitiri wa thiini arauga atiriri kwina andu atagwo murukomene
ucio tutiwaine mwaine haya arauga atiriri kwatika atiriri ni ko identify andu maretwo persons of interest na ni manyititwo marathi na mbere na guthurimwo na kurio na kuhungwo mahuri guku ti guthurimwo ni kuhungwo mahuri interrogation ni kuhungwo mahuri na minister Murkomen arauga atiriri uhoro wa kuragwo kwa wakiri Bobu was terrible and painful na kaiga atiriri athomithirio ni muthuri uyu ni onake ni wakiri riu ri reke thirikari echunguze no nitwamenya Bobu arari nitwamenya Bobu arari na mathire ma andu thirikari echunguze ni riuga no roragire kana kurathire atia Bobu areka atia arorago no nitwakigwa Bobu ri arari muthuri wa kanitha arari wakiri we gato no gwatukari agacenjia Njoroge turikie na page 4 kwi andu mahenagio ati ni mekwenderio thahabu na magakonwo mbeca page 4 na ndocio mahenanagia ri meguko gwito Kenya by the way andu ageni ni makonagwo muno mahenagio hena thahabu irarutwo Kongo aganina na maigagwo we mugeni woka bogatoro luxurious hotels katora mikawa ya goro muno na kifahari ukaigwa wega muno maica mega no ni gukonwo urakonwo andu ingi muno ni marakaya DCI na cira muingi muno wandu mokite guku makahenio ati ni makwenderio thahabu gutari na thahabu ni cuma igoro muno na mahenagio na Kongo ni Kongo ni kuciumaga riu andu ingi ni marakaya ni mararira uria makonetwo ni a Kenya Njoroge ni muigana wa kindu ciringi bilioni 5 thahabu andu makonetwo kuma mwaka wa 2003 kuringana na DCI makihenio ati ni makwenderio thahabu 5 billion shillings andu aria mana henio ni makwenderio ki thahabu page 6 turiketie ndiko hitukira tukwetokera taru gatheti no nirahe Ruto scorecard yake page 6 na page 7 ikaiga atiriri ati mubango wa Ruto wa kindu kireto UHC promise ri ndiakinyanire ndirakinyanira na miaka itatu ena mwaka umwe ndirani na mwaka umwe kwatika ona kukuri ona uhoro wigie ungumania muingi muno na kuratika kuma riria SHA yokire ndirahota kungania mbeca iria cingeigana gutwarithia mubango ucio na mbere riu Kenya ingi riu marekora nigo kwendia marendia when financing fails patients are forced into catastrophic spending selling cows land and other assets to cover hospital bills and this should not happen in a country working towards UHC. Ni ndeciragia andu aya nene nio maiyaga kumbe ona andu aya nini ni maiyaga ni ndeciragia irari taru ira torari na CPA Geoffrey Mwangi wa kuma na Ikuru na neracirioga muno muthuri ucio ajerire woici kwaje uria muru muno wa thibitari ni uria urekeka gatagati ka murwaru ndagitari na thibitari yo yenyewe no na we murwaru mungerekania na ndagitari na thibitari no muye ginya SHA ihare okay muri atatu murwaru ndagitari na thibitari mungerekanira no muharie SHA hatuthie page 8 ni cia uteti na riu no ngira tukiaria uteti tutingira kuwaria tukirikia Uhuru Matiang'i Dalliance ni kuga atiriri ndugo ya Uhuru na Matiang'i may revive rivalry with Gachagua riu nona kuratika atiriri Uhuru mage tondu ni tamendugo muno na Matiang'i ki uteti yake in fact Njoroge ri mweri 26 mweri uturi wa kenda ri ukandirikania rucine ru tene gathie ri turarika ni wako kwa Friday muthenya ore ndakurekereria tha iria umaga tene gathie mucemanio wa Jubilee Jubilee mena mucemanio mweri 26 na hindi ya mucemanio wa Jubilee ri na ni gathita mwandiki wa mohoro ini tondu ngukenda gukwira atiriri wathi wa Jubilee na wa DCP na wa UD uthie ini ta mwandiki ini wakiragithio ni turikia magito na Fares Chege wa Naivasha gitagwo Ajib okay muhinde ya mucemanio wa Jubilee mweri 26 mweri utore wa kenda ri kigatha njuge arauga atiriri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ri ni akanegera Matiang'i utongoria wa Jubilee twi hamwe Matiang'i ni akane utongoria wa Jubilee na kai Matiang'i ahe mbere riu Matiang'i ugu arendo ni Uhuru aneo inu ikone kiamani kuga ati Njoroge nitugwetera turera guguthie no ru kuratika atiriri taru ri ni ndarora ndona andu maranjandikira ati twambe tukorwo gwire uri andu munere wa andu maraiga atiriri thiru kuritie niki kiagiria Gachagua korona na mutongoria kana arugamie mundu kuria Bere North iyo niyo best interest yake mekia DCP gukorwo tari na mundu iyo niyo best interest kulingana na wananchi ura maranjira tu makajira atiriri Akenya makajira atiriri ori
o maraiga atiriri ithuĩ gukorwo tugisupport Gachagua titiramakio ni acio angĩ maroka niguo marauga no runga thiti iratwira atiriri uguo niguo akenya marenda no on the ground no Raila mundu gwitwo Uhuru maria na Matiang'i uria tarwira arari kuria Embu ri uhoro wa Gachagua na Uhuru haro yao ira ti haro witagwo atia rivalry ni ki ni ucindani ni to cindani hari uthu gatagati ka Uhuru na Gachagua ati ni ugwakiririo Badere Uhuru uri wona Uhuru na Gachagua hamwe Gachagua kiri PA wa Uhuru okay hebi uri wona yao hebi uri wona ya Uhuru mena Gachagua ona hindi wari PA haya riri Gachagua mehitithio Kasarani ri no muririkane uria Gachagua ugire uhoro wa Uhuru haya tikuruka ukianda uikurukaga kianda riria niki kama twakirikia icio tikuruka ukianda riria ndeto cianjia kuingira aca gwatika atiriri mweri 26 wa njira atiriri ngathiti iraiga atiriri gucamania kwa Matiang'i na Uhuru ri kwata gutuma kugia na ucindani munene wa kura cia Mount Kenya gatagati ka Uhuru na Gachagua kana ngori atiriri Gachagua na Uhuru mari makorwo mendugu ni muno yakeriku Gachagua ri PA riri Uhuru acindwo ri no aririkana riri Uhuru ekatia 2022 Gachagua ugira ati uhoro wa Uhuru but after falling out with Ruto he apologized apology on the Kenyatas claiming he was misled to attack Uhuru and his mother Mama Ngina. Was the apology accepted? Yo ni Uhuru atwire. Keep off my husband. Waiguru tells rivals. Tigana na muthuri wakwa ni ndimuragi horo wa atumia anyu. Muthuri wa governor wa Kirinyaga ni Waiguru etagwo Wakiri Kamutho Waiganjo. Governor Waiguru aroiga atiriri. Na niguo arera andu aria maramuhura giciaca. Keep of my husband. We uhoro wa siasa cia family mutigane naguo Kirinyaga. Ndiri ndamuria uhoro wa atumia anyu kana husbands. Ona ndi ndamuria moimete ko. So why do you involve my husband in local politics? Muthuri wakwa muramurehe ni ki siasa. Muthuri wa muthuri wake. Ndiyo Njoroge no njirio ni andu a Kirinyaga ni nguri aciro wa ciana kurathia atia. Hau kandori. Yes turekia. He mutumia uranyitirwo ena bangi ya milioni 5 hostels ni cia arutwo agithi kwenderia arutwo na aramirutite ri na ari na thigara cia 100,000 2 women suspected to be suppliers of drugs in Homa Bay. We Njoroge taigwe tume atumia eri marari na bangi ya ciringi milioni 5 na thigara cia 100,000 tumere ha Njoroge koguo atumia no marenderia ciana dawa ithu andu agima no thie turenderia ciana dawa soka twanjie kunegena utire mwana we bangi ne onagio ne andu agima tajira bangi ya milioni 5 ri nerendagio hostel-ini cia arutwo ri irendagwo enyuo no ne ciana citu nicio irarehagirwo bangi ne mutumia ucio na mutumia ucio ne nyina wa ciana ici no ni urathukia ciana mwana onagio maundu ni akuru mwana thomaga kuma kuri andu akuru reke tukinya Njoroge no uhoro ucio wa kiria wa Jubilee ri mweri 26 September niguo magacemania ukandirikania rucini ruu either athie kuo kana fuatire ndeto icio muno na ni waigua ati ndugu ya Uhuru na Matiang'i ni gutuma ki ni gutuma kugia na ucindani wa no munene kuria Mount Kenya gatagati ka Uhuru na Gachagua rivalry ni ki rivalry ni uthu rivalry ni uthu uthuru mena guturwo na ni ngori atiriri kana kendiga kuria to ndathie kethie weekend kendiga kuria okay kendiga kuria sawa reke turikirie hau tukurikie kumamura magatheti na ngwire atiriri mundu gwitwo Kamau ugutigana mundu witagwo Mbugua wa Kiringa Mbugua wa Kiringa niwe CEO wa Cabrita Silver Seed Properties Limited ko kono memerekia murihire ndamuona ndarikania na mundu gwitwo Mbugua ri gucenjia oguo ndegere hareke harukire gitagwo Rushini Stadium Inoro Rushini Stadium kwariria horo wa mathako na mamwe mama retu kwariria megi horo wa mathako ri ni ati maitho ma bururi ma thio the meko makerekerio athake itu atengeri tondu mathako ma thio the maranjiria muthenya Japan ni ri guku gacoka Jumatatu eri guku TV-ini no kuria kwa radio ri tugakorwo kuo Sunday tabarira ya ngogoyo kuma thaa 7 cia muthenya nginya thinacara cia hwaini na ukanjitia rwimbo ukandumira message mwiroreri unjire ni rwimbo ruriku kwenda ndathie radio kuria ngogoyo no turaiteka nguhoere rwimbo thaa ici uga ruriku rwa Mukaramani
Mukaramani witagwo Huberada. Huberada. Okay. Wahuna Huberada. Runa nogore. Asha. It's a very good song. Rwanda wale itonga iria ciendaga gutunya andu migunda na kugokia muhaka. Thank you Wahuna Huberada. Asante sana mwiroreri thie na mbere na kurorera Inooro TV amutita guku. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tugikinyanire muthenya wa mwambiririo tariki 15 wa kenda mwaka uyu kana gikunyitanira na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria makinyitwo ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe yeretini ya wendia wa migunda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tuweke rugambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ ũkũhihinya *860*282# na ũmenye atĩrĩrĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi unaona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niwega muno ndio wagutikira gutwarana ithuĩ rĩu nitwarikia horo wa kumuramura magatheti. Karibu sana, twina ndereti itu ya mbere na ni umemerekia mũrĩhĩre ndagĩka 30 ciũkĩte. Tuko tugamirwo nĩ kambuni ya wendia mĩgũnda ĩtagwo Silverseed Properties Limited, na Silverseed Properties Limited tuna CEO wao ũgwĩtwo Mbũgwe wa Kĩrĩnga kana Sam, nĩ twina yake gũkũ thĩinĩ wa studio. Gĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ egũkũhe namba yake ya thimũ na yakwa o office nĩgetha mũikare mũkĩaranagĩria nao nĩgetha ũrie kĩrĩa gĩothe kwanja kwĩciũria imwe ũngĩũria ha citangĩhota gũcokeka ihinda-inĩ rĩrĩ cirabatara kahinda karaihu mũno ga gũcokia.
icio nä gå kwaria nao na thimå no ngenda ngå rä rie kä å ria haha takägie nä kå kå rä nä ngå kå rä ria namba itu SMS nä 22488 nä ta njå wa gä thingina ndakwä ra twä na må ndå gwä two Mbogua wa kä rä nga nä we twä na gå thä wa studio må ndå wa kä rä nga kå hana atä good morning kuma rä a twä rä gaine na no kahinda nä nä maikara å gä goka wiki ta nä igä kana nä nä wiki ithatå guo nä wiki ithatå but all in all karibu sana asante sana nä å ndå wa må ndå rakwona rita rä a mbere rä ndå gä tambå rå kie wega hamarä twa njätagwo Samuel Mbogua wa kä rä nga kuma mwena wa Thika ndä director wa kambuni etagwo Silver Seed Properties ĩrĩa ndiraga na wendia wa mĩgũnda na tũkoragwo Thika nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar second floor kũndũ guo mũndũ angĩtũbatara kũndũ kuo angĩtũkora mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223 na mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na mwena wa WhatsApp na bado namba ĩyo no ĩkĩhũrwo nĩ 0712 077 077 nä na genya WhatsApp na genya WhatsApp 0712077077 nä na WhatsApp ino gya 0711082223 ndamä gota wega tamä gota wega rĩngĩ 0711 082 koguo mũndũ no ahũre no angĩenda na WhatsApp nĩgetha atũmĩrwo indo ciothe nĩno ya 0712 na bado no ikĩhũrwo nayo karibu sana thank you nĩ njũĩ nĩ tũthiangĩte nĩ ũkoretwo ũgĩũkanga haha nĩ maũndũ marĩkũ hihi wonete megiĩ ũhoro wa kĩrĩa customer marenda ũkĩringithania na kĩrĩa mũra provide hena maũndũ kadhaa tũkoretwo tũkĩona maũndũ nĩ makoretwo magĩcenjia mũno tũrũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa arĩa mũico twarĩ nawe haha maita maingĩ nĩ twaragia ũhoro wa affordability ĩrĩa tũtarĩ twatiga gũkorwo tũkĩarĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ na no ngũririkanie he mũgũnda twakoretwo tũkĩronchi wetagwo Amani Gardens Phase 8B mwena wa Kithioko yetagwo Amani Gardens B oririkana twendetie na B twamĩintroduce mũthenya ũcio 8B na rĩu tũkĩaria ũhoro wa affordability no menya andũ erorĩ nĩ makoragwo marĩ andũ serious mũgũnda ũcio tũtingĩhota kwarĩrĩria rĩngĩ tondũ wambukirwo hĩndĩ ĩyo no gĩka atĩa no gĩthira rĩu tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩa mbere no ririkana twaheanĩte ofa ya ciringi 100,000 andũ aingĩ nĩ mararora kĩndũ gĩtagwo affordability na to affordability peke yake nĩ marara handũ atĩ ndathiĩ ndaigithia indo ciakwa nĩ ikũra indo ciakwa cirarama na njĩra ĩhana atĩa haya kũndũ kũu ndathiĩ kũigithia kwĩna andũ mahana atĩa arĩa ngũkora maikarĩte atĩa nĩ andũ tũkũrũa na nĩ ibega ndaitiga indo ciakwa nĩ ngakora kana ciĩ sawa mũno maũndũ marĩa maingĩ mũigithia arathiĩ agĩkaga atĩa akĩroraga tũgacoka tũgakorwo gũkũ gwitũ mĩgũnda nĩ yathire ĩkĩte atĩa ĩkunderete rĩu ũgakorwo wĩ wega wanyita kamũcara gaku wĩ njoroke ũrakĩra ũkona nĩ ndigũcoka harĩa haitũ reke thiĩ njarie kĩ waramano handũ hangĩ na ũkũrĩrie bũrũri no thiĩ ũkũrie bũrũri mwena ũngĩ rĩu nĩ tũrakorwo twĩna maũndũ maingĩ andũ marathiĩ marorete mũndũ kwenda gũkorwo na kĩndũ gĩake wĩ njoroge ũkauga niĩ ndĩrenda gũkorwo na tigitũ kana gĩa kũheo kĩndũ gĩaku mũndũ agakorwo nĩ arathiĩ gũcaria waramano handũ hangĩ tũkarora ũhoro wa affordability tũkarora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo security na future acio nĩ andũ arĩa magũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga speculation ũkaiga kĩndũ kĩu gĩeterera hĩndĩ ĩrĩa gĩgakĩhaicia mbei ũgeka atĩa ũkendia ũkona kĩndũ igũrũ handũ ha gũkĩigambia bengi nĩguo ũmũthĩ rĩ nĩ njũĩ ndũnagĩũka moko matheri woka na kĩ ũmũthĩ he project ngwendaga tũ introduce na nĩ mwena mwerũ tũtire twakorwo tũkĩendia mwena ũcio rĩngĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Makũyũ Mananja twĩna project njerũ tũramĩta Neema Gardens Phase 1 Neema Gardens Phase 1 Mananja ndingĩrigwo mũno no nĩ ũndũ wa mwĩrori ũtarĩ wathi kuo rĩ tamũtarĩrie mũndũ agũthiĩ atĩa Mananja tuma Nairobi tũthiaga tũkahĩtũka Thĩka tũtigũtonya Thĩka tũkahĩtũka Thĩka tũkahĩtũka Keno tũkahĩtũka Kakuzi tũkahĩtũka Makũyũ harĩa kĩanda harĩa hetagwo kwa matunda tũtanakinya Kambĩti hau ũguo ũngĩrora ũrorete ya Sagana he handũ he U-turn wakinya hau kwa matunda nĩ mwena ũrĩa herami yakirwo hau ũguo ũhana tũngĩ tũracokana Nairobi ũhana tũracokana Nairobi then on your left hena rami ĩtonyete Mananja ĩ hau na ĩkoragwo ĩ kilomita 6 kuma highway-inĩ no nĩ bara ya rami mũgũnda ũcio wa Mananja rĩ wĩha nĩ ũkũhĩtũka Kayore ũkũhĩtũka Kayore ũkinya Mananja kuma Mananja gũthiĩ mũgũnda-inĩ off tarmac nĩ kilomita 1 na mita 800 1.8 kilometers wakinya hau mũgũnda ũcio ũhutĩtie access road ĩyo na nĩ wa
oigana wa ĩka 4 na tukagayania broti cia oigana wa 50 by 100. 50 by 100 ukendia atia mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũcio twĩna mbei igĩrĩ. Kawaida tukoragwo tugayanĩtie mũndũ ũroka kũrĩha cash tukamwenderia 370 na mũndũ ũrarĩha na installment tukamwenderia ciringi 395. No mũthĩ tondũ nĩ ofana nĩ introduction ya mũgũnda mwerũ no tũheanĩra na kĩ either cash kana installment no tũheanĩra ciringi 370. Koguo ũrĩa mwende kũrĩha bata nĩ mũthenya agũra mũthenya wa mũthenya kahinda ka wiki na ũmenye nĩ maratũhĩga ũraheana wiki ĩmwe magoka makaũnina na offer. Na nĩ wega ũguo. Koguo 370 mũgũnda ũyũ wa manager nĩkĩ mũndũ angĩka naguo? Mũgũnda ũcio kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ mũno. Ũndũ wa mbere kũu nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake immediately. Kũu ti atĩ nĩ ũgweterera andũ magoka kũu no ũrathiĩ kũmakora kũu. Kũndũ kũu kwĩna thitima kwĩna maĩ. Mũgũnda ũcio no ũgũre wĩwa speculation no ũguo ndarĩkia kuga no ũgũre ũige hau no ũkiugaga hau nĩ tugaga ũgeka kĩndũ gĩtagwo value addition. Na ya mbere nĩ kĩ value addition ĩrĩa nini mũno na kũhanda mĩtĩ na kũiriga. Wahanda mĩtĩ ĩyo automatically value ya mũgũnda ũcio ũthiaga kĩ ũthiaga igũrũ. Mũndũ nĩ akiraga ũkauga mũgũnda ũyũ wakwa nĩ ngũrĩma no igua kwĩna maĩ no ũrĩme no ige greenhouse no ũhande kũu matunda nĩ mareka wega. In short kũndũ kũu kwena maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na mũgũnda ũcio. Hatreke ndĩũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ value ĩrĩa ĩngĩ mũndũ angĩgĩa nayo atha gũ-speculate kana kũrĩma rĩ mũgũnda ũcio tĩri waku ũhana atĩa rĩera rĩku rĩhana atĩa tondũ andũ aingĩ nĩ mararora tũndũ ithuĩ tũra overlookaga no kumbe kĩndũ ta rĩera neighborhood icio nĩ indo andũ mararora mũno. Tĩri waku nĩ tĩri mũtune na nĩ tĩri mwega mũno wa kũrĩma. Neighbors nĩ aingĩ kwĩna thitima kwĩna maĩ tũgacoka nona rĩu gũthiĩ gũikara kũu tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo security ekuo na nĩ nene mũno. Koguo ndũgũthiĩ atĩ uge wathiĩ gũikara handũ ĩ wiki atĩ kana nĩ gũkorwo gĩtigĩra aca. Wakinya hau ũrathiĩ ũgakora kũndũ kwĩigĩte kũndũ ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa wĩkũu ti atĩ nĩ handũ ũrathiĩ kwanjia. He namba yanyu ya thimũ na harĩa mũndũ angĩenda kũgĩa mũgũnda ũyũ angĩgũkora ha? Mũndũ angĩenda kũgĩa mũgũnda ũyũ tutanaheana namba ya thimũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo site visit. Ya manager tũramĩheana ya mũthenya gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtwarwo bata nĩ mathaa make ma wĩra. Mathaa ma wĩra anytime ũngĩũka wabici itũ na njuge wabici harĩa mwena wa Thika Bazaar second floor. Namba citũ cia thimũ mũndũ arenda kũbook site visit 0711 082 223 kana 0712 077 077. Na no wega kuga mũgũnda ũcio tũtirenda BCC ciothe hamwe. Arĩa mendaga kũrĩha na installment tũretia deposit ya ciringi 100,000 ĩyo ĩngĩ tũgakũhe mĩeri 6 ya gũkorwo gĩka atĩa ũkĩrĩha balance yaku. He mũndũ he kanyoni karangũnyĩra gakanjĩra atĩrĩrĩ atĩ kũndũ gũkũ gwaka kwĩ raithi mũno atĩ mũthanga ũgeragĩrwo hau. Mũthanga kũu kwĩ raithi mũno tondũ ũngĩgetara mwena ũrĩa ũngĩ kuma manager Masiga Dam ndĩrĩ kũraihu by the way. Mũthanga nĩ mũingĩ mũno koguo ona mĩthanga ĩrĩa maita maingĩ yakaga Makũyũ kũndũ ta Keno Mũrang'a mũthanga ũcio umaga kũ umaga manager rĩu koguo kũndũ kũu ũhoro wa mĩako mũthanga ndũrĩ goro. Na nĩ raithi tondũ no gũitĩrwo mũthanga ũrĩa wothe ũrenda. Gũitĩrwo ũrĩa wothe ũrenda. Tondũ ũrakinya gũkinya no kuma bridge. Ũcio ndũrakinya tondũ ona gũtirĩ handũ ũraumĩra rami tondũ ũrakĩgerera bara-inĩ ĩyo. Fair enough. Rĩu koguo njĩra nĩ manager mũrawĩta Nema mũrawĩta Nema Gardens phase 1. Haya kũu nĩ manager. Nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo? Twĩna mũgũnda ũngĩ mwena wa Thika to introduce ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩtaga Olive Courts phase 5. Na no wega kuga mũgũnda ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩwendia ngwĩciria interview nĩ igĩrĩ na nĩ gũthira wathira. Mũgũnda ũcio tũrendia wĩ mwena wa Thika harĩa twĩtaga Sarama kilomita 2. Nĩ ndĩrawona. Kilomita 2 kuma Rami. Mũgũnda ũcio tũrengangĩte broti cia 40 by 80. Na tũrendia ciringi 800 ma 50. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩha na installment mũndũ ũrarĩha cash tũkamwĩtia ciringi 800. Cash nĩ 800. Na ndĩra kĩiguire cash rĩ nĩ mũndũ ũgũkorwo bukĩte within 30 days. Within 30 days. Ti atĩ no ũmũthĩ tu. Ti atĩ no ũmũthĩ tu. Tũheanaga he mũndũ ugaga mbia ciakwa nĩ project kuonana kuma ũmũthĩ wiki 3 kana 4 agoka kanyita na kĩndũ kĩnini tũgakĩmũhe marĩthiti na kĩndũ gĩtagwo offer letter
tugeterera thiko icio arouga thiko 21 kana thiko 30 iyo to yothe tumetaraga hita cash offer tondu nona no thiko nyinyi koguo guku thika ri 40 by 80 guku ndona nditari kundu prime kana mugunda wa 40 by 80 ukimagiri magana ni kundu prime kuna kundu prime no ku orathi wakete thitima ye hau mai me hau mugunda ucio mtuirigete wega kwena neighbor or a neighbor existing no igwa ona haria nginya mundu tari na ngari yake personal utari na personal means matatu era kuigwa hau faraine koguo ni hard very prime na wajira 40 by 80 koguo nginya neighborhood ni kundu kwega gwaka mundu ni kwata gwaka ni controlled kana mundu gwaka mundu ni uri kwenda kana mugunda wake hau no uri mundu kwenda gwaka na mugunda wake na no wega kuga ona hau we kwara iria cikoragwo kuria monyo citire kuraihu koguo ona hau mwakire wira ithi muno tondu mahiga marakiumoha marakiumoko ndu andu ngi ni moyi thika no kwi mundu tari wathie thika haha ni thika ha Thika tauni tunyitaga Garissa Road tugakinya haria twetaga Makongeni anajua wetwa Makongo thika thika Makongo ni tauni na muno Makongo yeah right tukahituka handu twetaga Kisii kana nyumba cia Kabogo tukahituka kiria kuria kwa jeshi tugathie tugakinya handu hetagwo Radress twahahituka Saramani hau next ni njira ya gutonya munyu hejera igire cia gutonya munyu thaisi munyu no hote no accessora munyu kumia Radress kumia hau Sarama kumia Gatuanyaga riu koguo no tuge no njira imo ya gutonya munyu no ndugukinya munyu turuga ni kilomita 2 kuma Rami. Haya na wajira ni 800 cash na 850 installment na 850 installment tugetia deposit ya ciringi 200 icio ingi ugakorwo kirehana mieri igana o 6 ira taraheana kiuria kingi gutwarwo kuona mugunda uyu ri mundu twaragwo ri mugunda uyu tutire mathaa kana muthenya fata ni uke tweke atia tugutware na mathaa makorwo ni mathaa ma wira niguo ohota gukorwo ukiguthukio no igwati haraihu hau na handu tarathi na dakika 15 kuma wabici koguo no tuhota guthie dakika 15 tugakinya mugunda tugatumira dakika kibao hau mugunda na dakika cigana na gucoka no na ithaa reti na thira ni hindi ndajia kwirorera inoro njira namba yanyu ya thimu nigetha amenya atiriri guku murendia 800 gukureta uragwita atia Olive Court phase 5 ri guku wa 800 ni bea cigana na mundu angithia atia ni he namba ya thimu namba ita ya thimu ni 0711 082 223 ndimecokera 0711 082 223 mundu ngienda gutunyita na WhatsApp 0712 077 077 haya ko tuthiete manaja tugathie thika ni na tukwaliti horo wa matu wena kindu matu kana gwathirire biu matu gutithirete no tindo nyingi tutigetie hena mugunda tukoretwo tukiendia twetaga Baraka Gardens phase 6 Baraka Gardens phase 6 naguo mugunda ucio wi haria matu kilomita dakika 5 kuma matu town haria twetaga Kivandini bypass ni ya Kivandini Masinga bypass mugunda ucio wembita 700 kuma Rami gukinya mugunda-ini mita 700 ni handu nginya ngikia ihiga mita 700 ni handu guthie ni handu ha maguru mugunda ucio ni muigana wa eka 10 na gweciria broti iria tutigetie ni less than 40 koguo mothe tungiona andu 40 na tugukorwo tukinina mugunda uriku mugunda ucio githimi kiaguo ni 50 by 100 mugunda ucio turawendia ciringi 285 285 iyo ni cash payment mundu uragora na installment tukaendia ciringi 289 299 ni installments 285 matu ni ndu wa mundu tari wathi matu ri guko kuhana atia tutorere bica njega ya matu ona gore twagari kuona bica no tukirore bica niguo tugaria ku deduce kuhana atia ku matu we mundu tari wathi matu no ndimehananie na kundu ta Thika Makongo ni tauni na ni tauni na netari kindu gutari ku njoroga ndorandi guka Nairobi guthie gucaria kindu asa matu na tauni na maundu maria mothe ungikorwo kibatara mathibitari gutire bengi gutari na tuge ni uhoro wa thoko riera ria matuwe ndetari ya ria Thika no ndiriringithania na ria Thika ona gutuika ni rihio hanini no ndetari ya ria Thika
koguo nike gikuraga ku kana nikukuraga kindu ni gwikaga atia matu ne koragwo fertile muno na taru meita mingi magunda no taru nginya magunda ria turona ni magunda koragwo virgin na kuga magunda ucio ndoro yaka atia ndoro ari muno mundu koguo magunda ria no ngiuga na kuthie kurima ndirabatara indo ta fertilizer kana kuongerera thumu kana ki asa hari urabatara uthio cibe na iki atia no hande kundu kuria matunda nĩ mekaga wega mũno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ maita maingĩ na matunda maya twĩtaga citrus fruits ndimũ macungwa no mona mau mothe matunda ta mababaĩ kwĩ maembe thikũ ici nĩndĩronire kwĩna andũ marahanda avocado na cireka wega mũno by the way o kũu ũguo nĩ ũkũrĩma kĩndũ gĩtagwo poultry farming nĩ ũkũiga ng'ombe nĩ ũkũiga mbũri kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na mũgũnda ũcio he kindu ndiona andu makijuria kigi accessibility ni kundu mundu angikinya na inukage na agathie wira maundu ta macio ni ndandu mararora muno wega muno ona taru mundu no mana Nairobi ana ndani kuya ngari ya matu town okuya ngari ya Embu nona ngari iria cithiaga kiritire no menya citicokaga ya Embu town cigeragera ya matu ngari wa meikarira kana ngari ya macingai eguthie ekuiga hau bara-ine na no igwo kuma Ramine turauga horo wake mita magana mugwanja hau hangĩ weke atia ukorwo gitonya koguo kuma mundu renda gwikua kwendo nyona mendaga guthii na family cio taru Saturday agathi kuona ithu cio ndutwaraga andu site bado ne tuthiaga site rucio na tucemanagia wabici na tucemanagia wabici by thaa 2:30 by thaa 3 tugeka atia tukauma mundu ngenda guthii na family yake na nenda guthii kwiyonera mugunda ucio hatari nyue o ucio wakwa nigetha acoke agure njoraga handu hau hatire kiriga ona ringikorwo ni ria mbere na ona ndo kugeta wabici uhure thimu wi matu tugukwerethera wega muno na thimu tondu wagikinya haria hetagwo Kivandinie wanyita bara ya Masingai ugutaro mita magana mugwanja kuma highway uthie na ramia ya Masinga haria ciguthirira hena njira iyo ni right ningi uthime mita magana mugwanja wakinya hu ni gukora mugunda witu na tuirigete wega na tukau fence na fence citu ciena nginya marangi koguo twakwira ni kuhota gukorwo gikatia ukimenya haria mugunda witu ino riu thikũ ici andu mararora nginya maundu to thogora niko neighborhood na nginya riera riera nirarorwo muno na niki hihi na menya riu andu aingĩ nĩmaumĩte kũndũ kwĩ heho mũno na taruo nawe ũngĩrora kũrĩa taruo gwitũ nĩ kwĩ heho gwitũ nĩ rari gwitũ nĩ rari gwitũ kwĩ heho mũno na ũngĩthiĩ kũu ona kwarĩte no ũkoraga nĩ wĩkĩrĩte kaburana rĩu andũ aingĩ nĩmarakorwo makĩũrĩra kũndũ kwĩ heho mũno no kuona no marathamia ciari yao kuringana no menya ciari nao miaka nĩ gĩthiangire kũigua mũndũ ũcio nĩ aragiwa nĩ heho rĩu nĩ marakorwo makĩrora kũndũ gũtarĩ kũhehu mũno kũndũ kwĩna security kũndũ atĩ ona mũngĩthiĩ gũtuĩke mũgũthiĩ mwake mũthiage gũcera weekend kana rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgwĩka atĩa ũgakora indo cianyu ciũrĩte kana kĩndũ kĩanyu kĩiyĩtwo mũno maũndũ marĩa tũrarora na koguo gũkũ matu rũciũ nĩguo mũgatwara andũ rũciũ tũgatwara andũ matu na matu tũthiaga o Wednesday na Saturday and Saturday na no wega go clarify njuge site visits cito citirehagwo na mũndũ ũngĩenda kũbuku no heane namba ita ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077 site visits cito tũtirehaga na tucemanagia haria wabici Thika Bazaar second floor tucemania hau ithuĩ tũtirehagia site visit tũgũgũtwara na tũgũcokia ndĩrenda twambe matu rĩngĩ he ciũria cindo na ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa tĩri waku wanjĩra nĩ tĩri onakuo nĩ virgin na wanjĩra gũkũraga indo na ndĩgua andũ makiuga atĩ nĩ kũrakũra ngũkũ cia kienyeji atĩ nĩ iraigwo kũu mũno nĩ andũ nĩ iraigwo nĩ iraigwo no menya rĩu wa mbere kwĩna space ya gũcirekia kũrĩa nĩ cikuona gĩa kũrĩa ona gũcirekia ti thĩna ta nginya kuona no menya ngũkũ ya kienyeji ĩrekagio ĩcarĩria gĩa kũrĩa kũu nja kũu ndĩrĩaga gũgacoka gũgakorwo riera rĩaku nĩ rĩrabeba ngũkũ mũno tondũ ngũkũ nayo nĩ yendete kũndũ kwĩna kwĩna ũrugarĩ na kĩndũ kĩngĩ ndacoka ningĩ ndona ngĩũrio nĩ haha nĩho thomaga ciũria ta njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra mũgũnda wa Mature nĩ 299 installments na 285 nĩ mendaga kũnyita thogora wega 285 ĩyo nĩ cash payment na cash payment ndĩme clarify ũguo ugire nĩ between 1 to 30 days koguo ũngĩũka mothe wĩke kĩndũ twĩtaga reservation ya ciringi 10,000 wĩna thikũ 30 ya gũkorwo gĩka atĩa ũkĩrĩha the difference nĩguo ĩkorwo tũkĩmetirĩte ta cash payment ta njĩra atĩrĩrĩ
amenities kana maundu maria hihi mangituma mundu ende guthi kugura handu ena ricira ria kwenda guikara ria amenities ria mukuhiririe tondu nakoo ni kuri mari ni gutara handu angikiona ka grovet kana one nginya ka hardware ni rwa ucaria homa na ruhiu kundu guku ni kundu indo ici cia hakuhi muno taru ogithikiriria presentation yakwa nduga atiriri kumia matu town nginya mugonda-ini ni ndagika cigana ni ndagika nginya mugonda-ini ni ndagika 5 riu hindi no mundu areku angikora aratumira public means kana nduthi no tukiuga kuma ndagika 7 nginya ndagika cigana ndagika 10 wakinya haria matu town ni ukuona indo icio kwena grovet kwena ki wiona mwenyewe ugihodra igwa wega kwena thibitari kwena nginya level 4 matu hospital nena na muno kwena chemist mathukuru mekuo makanitha kuria Njoroge gutire kindu urathie gucaririria maundu mothe meko uria hai hakire kingi ndona gikiurio wanjira mundu taru mundu akenda gutwarwo ri agatwarwo thaa cigana tucemanagia wabici-ini by thaa 2:30 kana tuge by thaa 3 niguo tukoragwo tugika atia tugikiura haria wabici-ini no wone tugithiaga tugaki-extend hanini ni undu wa mundu ucereirwo kana kihingicwo ni jamu mundu ahuraga namba ita ya thimu akabuku iria ngucokera 0711 082 223 kana 0712 077 077 wahura namba sokera ringi 0711 082 223 0712 077 077 wahura namba icio ni gukorwo ukibuku giti giaku gia guthie kuria mwana wa matu kuria mwana wa manaja na kuria mwana wako wathika no thika wanjira na manaja mutwaranaga daily no matu ni Wednesday na Saturday matu ni Wednesday na Saturday ndi murutwo mwega ni no nginya kana ngijitaga ni ndenda twike atiriri ndenda twambe tucoke kuguothe tuma no tanamba guthi kuu ri uhoro wa kumenya kundu taru mwamenyire ati uhoro wa matu how did you mugecira uhoro wa matu mwacire taru kurite na ninyo ndo migunda mari kuria gwekaga oguo na menya maita maingi na guthiaga gukagia weva ya kaundu na maita maingi makoragwo maumanite na maundu maria na project iria thirikari ireka ukaigua na gukagia kindu fulani kana mwana fulani ndo turabanga gwikona na maybe nginya road kindu twetaga road networks taru farafara ya kundu ta guthie matu tena hana kana gatari handu haraihu muno thiko ici Njoroge kuma thika nginya matu tuhayaga ndagika 45 nona ruga mbere hagakuonithia atiriri no ngorwo ngiruta wira thika na no ngorwo ndina mugunda wakwa ika ngimako kundu ta matu nie ndaumira hwaini ndoya ngari ya guthie ku matu riu nitukoragwo tukira projection na wave uria ruga ya kundu kuria gurathie gwikite atia ukurite na thaa ici mwaka ungi Njoroge tutigũkorwo tukiaria uhoro wa matu ciringi 250 na mere maita 5 tugukorwo tukiaria uhoro wa 4 na ndina makuri iyo kambuni cikinyetie hau kuringana na haria migunda ya wiri gwiciria no uraciona ndiraciona haya koguo tucokerere kuria utwanjiririe gwitagwo manager na kumura gwiciria ate tondu nyonete riu andu ingi ni manyitie guthie mwena ucio kuma farena ya nyere yakwa yatuika ndua carriage na menya ni kurahingukire muno haya taru ngirora nguhe example huthu tene farera tana kuoi keno ndirari nene muno town ino twetaga keno kuma thika ithe tutigethia kabati keno town icio citirana hete thaa ici tondu ndina manoire geta na kuko hana atia ni kunene fiu no na ru town ta keno ru ethiete ke iga kaigana ta makongo riu andu aria othe no marare keno na kwa base ya keno cireka atia cirabatira nona no nginya andu mathimage okokaga ndu ya ikio ikagie ngi tathiaga riu tuikaikanetie atia nuko kuria riu mugunda rona kana na bei njega tia ona keno ndirona kana no riu kuria irathi ona kana na bei njega na kundu kuriku bei iguhota gukorwo ikifiti mundu wa kawaida mundu ena bia mundu ena mapato mathe na mundu tukuhota kuhesha njunja yake ya payment na njugaga mundu ndagetigira waigua tukigweta uhoro wa 400 300 asa we wahura na bei ya thimu we okay tugukorwo tugigutwara uria hikite atia ohana uria ohana koguo guko manager ari wajira ni mbeca cigana kuitoredia ciringi 370 yani cash payment area tugira cash payment eranaga na thiko 30 tugacoka tuke mundu urenda kuriha na installment ego ka 395 no dacoka ndugatiriri tondu ni project njeru ni hindi turamira nchiye tukumiheana yothe wiki ya mbere na ciringi 370 no mundu ungihota kuriha na installment tukuuga oigagira ciringi 50 ici ngio kareha na mieri igana 6 haya kundu guku manager ri kwa faida ya mtazamaji
Nikigika nakuo mugunda ucio nikigika naguo. Mugunda ucio no wake, mugunda ucio no urime na ngiuga ne gwaka no wake wikare no seto ku no kuruta wira Nairobi wega. Kwina ngari thiaga Embu, he ngari thiaga Nyeri. Icio nĩ ũgũikarĩra kwĩ ngari cia makutano icio ciothe cithiaga direct Nairobi ciĩkuo. Stage mũndũ aigaga igĩrwo stage ĩtagwo ya Hamatunda. Hamatunda. Ndarikana Hamatunda. Ũigĩrwo Hamatunda we wakĩra bara ndũgũgĩtonya hau na nĩ rami. Waituka kabiti uge wigirwo stage ya Matunda ya kwa Matunda. Kwa Matunda. Rĩu gatonya ndũgũgĩthiĩ na rami nginya Manaja town. Kumania na hau we tuthiaga off tarmac kilomita ĩmwe na mita 800. No handu haswe yothe ri ndũratwara mũndũ for free. Tũratwara mũndũ for free. Kumathika. Na tutire na mathaa atĩ marĩa tũratwarana kũu nĩo mũthenya bata nĩ ũhũre thimũ itũ na ndĩmĩcokere 0711 082 223. Mũndũ wa diaspora no tũnyite na WhatsApp 0712 077 077. Arikia kubuku we tugugutwara for free na tugakugutira na mathaa. We bata nĩ ũke na wabici itũ Thika Bazaar ũngĩrenda gũthiĩ kũ Manaja wone broti icio. Haya nĩtũima Manaja tumire Manaja twathiĩ Thika. Tumire Manaja tuoka Thika ha. Tuhetaga Sarama kana kwa heri. Andũ aingĩ mahoe kwa heri ĩyo stage ya harĩa rami igũrũ hetagwo kwa heri. Kuma Thika nĩ ndagĩka 15 through Garissa Road. Kandi hetagwo kwa heri salama. Gweciria ndakũnyitithania maũndũ mega. Ndanyita ĩto ndwakinyira haha nĩ kwa heri rĩ na watonya kilomita 1 2 rĩ nĩguo ũrakinya hau hetagwo salama. Rĩu area yothe tũmĩtaga Salama kana kwa heri. Marĩtwa mau merĩ matirĩ na tofauti. Haya rĩu gũkũ nĩ Thika. Yani ĩno nĩ Thika nĩ outskirt ya Thika city. Wona ndũraima Thika. Rĩu yothe rĩu tugaga twĩ Thika rĩu kũu guothe nĩ Thika. Kuma Thika town ni nduga nĩ ndagĩka 15 tugakinya harĩa hetagwo kwa heri hĩndĩ ĩyo twatũmĩra Garissa Road twahĩtũka Makongeni twahĩtũka Radress twakinya hau hetagwo kwa heri tugatonya kilomita 2 hau naho mũgũnda witũ rĩ na mũgũnda ũcio njugire tũregete kĩ 40 by 80 tukendia ciringi 850 mũndũ ararĩha na installment ciringi 800 mũndũ ararĩha na cash na ndauga deposit ya mũndũ ararĩha na installment na ciringi 200 Mary. No ngacokera nguga mũndũ ũcio ndagetigĩra. Oke. Ogwari. Tugeria kũmũthikĩrĩria. Tuone ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩteithania. Maũndũ ma taito kũndũ ta gũkũ ũguo. Bei yothe ndaheana cikoragwo ci inclusive ya taito. Na taito tarĩu twĩ process-inĩ ndakwĩra mũgũnda ũcio nakũrĩkia tũrarĩkia kwendia the process-inĩ nĩ igũkorwo ikiuma. Koguo nyumba bei ĩno ya nyongo nĩ 299 ĩno ya Matu kana 800 na 850 ĩno ya kũrĩtagwo Thika na 299 370 ya Manaja ciothe ikorwo ci inclusive ya taito. Thika no ku inclusive ici ingĩ nĩ exclusive na nĩ sorry hau nĩ ndiganĩirwo na taito fee twetagia ciringi 25. No ya Thika nĩ inclusive. Ya Thika nĩ inclusive. Ĩno ya Thika town nĩ gũkũ nĩ Thika nĩ city nĩ Thika city. Ĩyo rĩu nĩ Thika city. Na twambe tũũrie atĩrĩrĩ nĩ mwanjĩtie kũigua effect ya Thika gũtuĩka city especially nĩ ũndũ wa mũgũnda tondũ wĩ Manaja no wĩ Thika no wĩ Matu. Nĩ ronekana ona muikari wa Thika kana mũndũ ũceraga Thika ona ũngĩrora in terms ya ũrĩa Thika town ĩrĩa behave kĩndũ ta traffic nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ maratonya magĩkaga atĩa makiumaga koguo opportunities iria ci Thika nĩ opportunities nyingĩ na rĩu kũndũ kũrĩa gũtigarĩire mĩgũnda mũndũ angĩkorwo either wĩna kaũndũ ũreka taũni nĩ kũndũ ta kuu tũrauga ũhoro wa Manaja kũndũ ta Matu kana kũndũ ta Salama. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndenda wĩke summary with 1 minute. Gwambĩra na Matu tugire mũgũnda ũcio wĩ ndagĩka 5 kuma Matu taũni harĩa Kivandini 700 meters kuma Rami mũgũnda ũcio tũrendia ciringi 285 mũndũ ararĩha cash mũndũ ararĩha na installment tukendia ciringi 289 mũgũnda ũcio tũraheana repayment period ya mĩeri 6 tuke mwena wa Thika harĩa kwa heri tũrendia ciringi 850 ĩyo nĩ installment cash payment ciringi 800 kũu nakuo tuga tũrengangĩte cia 40 by 80 na deposit tũretia ciringi 200 na kũu site visit nĩ ndagĩka o yothe weka atĩa wonekana we tũgagũtwara bata nĩ makorwo na mathaa make ma kũruta wĩra na njuge hau kuma Thika taũni-inĩ tũraria ũhoro wa ndagĩka 15 gũkinya mũgũnda-inĩ ũcio tũgacoka tũgathiĩ mwena wa Manaja tũrendia broti cia mũigana wa 50 by 100 tukendia ciringi 370 ĩyo nĩ cash payment
installment tukendia ciringi 395 no twaheana offer tuga mundu wothe uragura either ni cash kana ni installment turarihana ke na turagona na turendia ciringi 370 na tuga kou na kwa site visit ni omuthenya gutire mathaa turacagura gutire hindi turacagura bata ni uga mathaa make mawira na heana namba itu one namba ya thimu na kuria mukoragwo 0711 082 223 kana 0712 077 077 wahora na mbeyo itu ni gukorwo tugikwerethera wabici iri mwena wa Thika Bazaar ungioka hau ni tugukorwo tugigutwara mugunda kana gukuhudumiera na njira iria yothe gukorwo gikatia ukibatara. Thank you muno. Rekaterekeria hau mundu gwitwo Mbugua ni wega muno ndu wa gwitikira guka na mugithi na mbe na kwendia na mukihe andu wikaro. Asante sana. Bathe tagline yanyu ya Silver Seed ni a name you can trust. A name you can trust. Thank you muno. Timana mundu gwitwo Mbugua kana Samuel Mbugua wa Kiringa uyu niwe MD wa company itagwo Silver Seed Properties umo memerekia murihire. Riu gwetiri undu ungi mwiroreri we shabiki wa mathako guku bururi na nja wa bururi ni turacokereria tena tafaria itagwo bitika iharo-ini tena mundu gwitwo Super Lady mugure wa Karuiru undu mwe na Captain Festus Lango ni no guo nguthi gucenjia tucemanie haria na ikira twara fakunda tumai ndugathie kundu nginya nyumu maharia muma na ni haria kugerera nginya YouTube mutigathie kundu turacemania ringi na nguo cia mathako ni kunjira timu yo supportaga nete wegereire weekend ino ki mathako turacokereria thu ya kire gatari kuraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Toxins ni thumu na Gikuyu. Na ni kuri mithemba mingi na ni kuri njira nyingi iria we interact na toxins icio kana na thumu icio. Niguo. Number 1 no tuge ati dawa ciothe cina potential ya gutuika thumu. Kire gitumaga dawa ndigakorwo poison kana ndigakorwo toxic ni the dosage kana kiwango.
Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũhoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa, ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni. Kaire tu kairo gase ke na twirita ya morana. Na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyonya sweetie wakwa wanyitire iroa. Ni wetu wira utere paso diarepia. Tana na ni Joy wa Masharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi nĩ tũcemanie. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasia marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ ndereti cia ũkũria ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani atũhete nĩ tũcanjamũkei na tũkenerere na nĩkĩo twĩna gĩkeno tabarĩra-inĩ ya Rurumuka tũgĩkũrehera mitha kiugo wĩtĩkio nĩ kũgĩa na ma ona ũtarĩ ũrona na nyĩmbo cia kũgoca watheru nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko ũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi ũkũnjĩte mũrĩmi wake nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka vitamin A ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe vitamin A Rosemary niwe wamenya
hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained. Tabarira-ini amenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarira amenya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Irio to githeri. Today is a good day. Mwigangaro niye getwo Jonato Gikonyore Skuma India son of Murang'a nani getwo Ses the Fiesta Girl tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia yes hero no masini hau kamenya na ndegwikira maundu oguo nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini Mwigangaro Inoro TV tukurehagira show ya mwanya kurehere uthaka na mehumbire kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe Mwigangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile eno ni flow ya Mwigangaro thiini wa Inoro TV. Atire ndoge ikuona ugo kamenya ni hindi ya maundu megi uhoro wa mathako na turakirora mathako mothe thiini wa tabarira ino wendete itagwo bitika iharo-ini na giki ni kiharo gitagwo Inoro Rushini Stadium. Mimi Njoroge wa Githinji team manager ndina Super Lady ndumwe na captain na tugukorwo tugithie Bruguto tuna maundu gimwe tukuhariririe katathi akaihurite maundu maingi muno megi uhoro wa mathako gundu gathihara na ndigutega kahinda na kanini. Super Lady, good morning. Good morning. Kuhana atia? Kwega sana. Na wahe t-shirt ithaka muno by the way. This is a very beautiful t-shirt. Yes. Ndimwira atiriri no muci wothe wina mama taking care of her children. Yes. Ni karibu sana ni andu megwitwo Muthiga nio matureheire wega uyu ni akure makura county-ini ya Kiambu na ndamenya riu rucini ruo muthi Kiambu region othe me mutambo-ini tuko tukiarira na timu yao ya Muthiga FC ni ahotani ya bitika cia Central Regional League akimera kiria kingi kira kiratirihirwo na riu makorwo makihariria kugira thini wa bitika cia FKF cia gikiro giathi kia Division 2 akimera kieru kira kiambiriria 2025-2026. Karibu. Yes na kigero to ndikiri mwega ngai akimenyerire kuma rikirigana. Asante. Mwitikire muthinde mutengeri ihenya. Niguo. Captain. Good morning. Good morning. Oya hinya. Bas. Gwiciria wiki ni ndirari na wiki njega. Mostly ndakendire kuona Michael Olunga akifunga bao igire. Riu atigitie bao igire afunja record ya konwe all time scorer wa Kenya. Na Sunday timu ya Royal Media ntwathite kuria Waithaka ndaguriti guthaka na tugikora muthuri wetagwo Baba Nyambu. Shabiki wa Arsenal muno na shabiki wa kibindi giki akiuga ndoka
ndimugeithie na nitwamahurire bao 4 gwa 3 we wari coach wa timu ĩyo sasa kama ndo thakaga ndio twambĩrĩria no horo wa Harambee Stars ni wagwetanĩra thake Olunga nĩ araingĩria bao 2 magĩthaka na Ushelisheli kana Seychelles regucanio Dead Rubber ndako nitwarikanire no wanjirite ya Dead Rubber but tutia expectaga tuhotwo ni the Gambia na bao icio tuhotirwo nacio na andũ nĩ marakarire mũno ngucanio gwiciria hindeo Beni makathioke ku experiment amenye ni athaki ariko are mathaka nja wa bururi angituranira na are mathaka guku bururi-ini na utoria tugire last time I think mathafu make matiokire wega but anegenerwo ni Kenya kirwo Richard Odada na Timothy Ouma matifati gukorwo magithakira timu ya bururi ni ekire changes na kirehe Alpha na tukiona kwagia na maumirira mega na timu ya Harambee Stars igifunga bao iria tuteciragia as much as Seychelles mari ahuthu tuti expectaga ni megufungwo bao 5 but I think Makathi should build new timu yake kuma hau guthie na mbere na ni araugire aretha athakire marathaka makiria ma namba 1 tari ungirora mundu gwitwo Lenkupae kuria athaka kuria Australia athaka ta namba 8 gatagate wa kiharo no woka Kenya ri athakithagio wing so Beni Makathira ugite akiomba timu ya guthia AFCON 2027 egukorwo agetha athaki marathaka makiria ma namba 8 tari ungirora mundu gwitwo Okwaro Mansur ni left back naturally no Makathi yoria kauga arona kijana ucio namba 6 no athake namba 8 na no athake namba 10 so uguo niguo ukorwo akibuild timu yake ya guthi AFCON 2027 heke kindu mukugwetete mundu gwitwo Mugure guku gitaro-ini kia Africa no ya irathiro ri ndirona ta rugera gikundi kia ithuĩ Kenya of course tirathie no ngora gikundi kia ire Morocco ni etongoretie na point 21 no namba 2 ni Tanzania na point 10 na matigetie gwiciria ngucanio aya marathaka ni timu 5 kwa mathaka ngucanio cigana 8 matigetie ngucanio 2 so of course Morocco ni qualified already but in fact so far timu ile qualified ni Morocco na Tunisia nicio cina tigiti we mwako ona mangihurwo ngucanio ile itigarite ni magite tigiti ucio Axel matigetie ngucanio imwe yo na point 21 na mathiete ira clean slate mathiete mifira mugwanja haya treke joli atiriri Tanzania no qualify as a no gega chance ga guthaka second runners up best loser best runners up no Niger iria ina baigire ina point kenda ukurigana ni point igana mekuongania marikia bitika cia gikundi tondu nona makundi ni 10 the best aria mekuwa makigire ikireka riu ria gwetha tigiti na kugerera ikireka ria playoffs ni the best in terms of points ira mundu akigathite so magirugwo ni Niger ni makorwo nao makiriganirwo ni thabari ya gukorwo makigira World Cup kana magithiginya ikireka ria playoffs in fact no ngirora kiria ri ngirora table yothe group yothe 10 ri kwina timu ciriona tari ngirora timu ya Gabon namba 2 group-ini ya Kenya na mena point 18 riu ni ukuona hena difference Tanzania ikuraihu muno kugo gukororwo the best 4 in other groups ala moita point nyingi kugo guku gitaro kia Africa irathiro tota kwa timu kuria World Cup ya US ni twagite na tukoragwo uniform ne hana ya Uganda no ni marageria ni meriga kuhura mundu I think 3-0 or 4-0 but matiri na kanya no ngirora point iria Tanzania Uganda na Kenya magite ri the two nations membere wake ni maoganitie point nyingi ukira Kenya to ithu twina kenda Tanzania 10 Uganda no ni makinyitie 10 na magakiria na section mararikire me namba 2 group yao na ndiona ta ithu timu 3 ni matigia ngucanio 2 kwa marathaka ngucanio 10 matigetie 2 no ru thina ria wiho timu ria maimite thito Mozambique ina point 15 mena 15 riu hau ni bara kejera kana matigetie mubira na Mozambique tondå ikona matigetie na Mozambique ni haritu muno tondu no igakurora atiriri timu ino tigetie igathaka nao ni ngucanio citigarite cia muico na tukirora Uganda mena 15 points ri magigeria magathe like 2-4 points hari icio itigarite ithathatu ri no marike me namba 2 na magieti wa guthi playoffs ona imwe tondu riri Algeria niyo marathaka nayo next no magathi Algiers but anything can happen tondu ni turonete Algeria ya CHAN na Uganda ya CHAN cikiumaniria cikihana ta iromaniria kwa kaida gaka ri Algeria ina point 19 na Uganda ina 15 na Mozambique the same na Mozambique 15 koguo hau acieri ri marahitanira mweke wa namba 2 koguo Uganda ri Algeria rani di draw no Uganda rani di kuhota nigethe kona chance ya ndu wa kurikia namba 2 sawa nito rikisi ciegi horo wa kiria tuthie horo wa Sekafa airitu tino mareka gatia
Airitu itu ni maragatire tigiti wa gukorwo makigira semis abetika cia Sekafa ici turauga ni cia gwetha tigiti wa guthaka gwetha kirabu nguthi kana ligi ya gwetha kirabu nguthi gitaro-ini kia Africa cia Airitu na riu semis yao makorwo magithaka muthenya wa Kiumia na JKT Queens akuma kuria mwena wa Tanzania nayo Rayon Sports Women magakorwo magithaka kuma Rwanda magathaka na Kampala Queens no uhoro wa kunuti ha ni timu ya CBE ya Ethiopia the Commercial Bank of Ethiopia aria nio mahotire Bullets last year gwetha tigiti wa ngucanio ici ri ni maikirio nja o ikirekaini ria makundi koguo gukorwo na champion mweru gukorwo ki represent gicigo gia Sekafa athini wa Betika cia CAF Champions League mwena wa Airitu na mena chance Airitu a Belden Odemba na turakimedithiria uhoro wega makorwo matindikane muno nigetha makorwo makimatha mweke ucio gukorwo makipresent gicigo gia Sekafa thini wa ngucanio cia CAF Women's League twathi hinya nigetha nguhekanya mukorwo na mundu gwitwo Brian Job na Kennedy Njoroge akuma kuria Muthega FC ndenda tuthie uhoro wa riri ngucanio turaharia ndu akimera kia ligi ya bururi nikiranjiriria na mundu gwitwo Festus athaki ingi ni akonjera marathakagira Harambee Stars ni bajitie kuona mawira nanja koguo heira fuci gutunyo taru Tusker eheririo Ogam muthaki mwega muno Police meheririo Bejaber na nironire kwa jori araruguririo kuria bwana tabakajite Kenya we have a long way to go aikoro ni standard ile iho ya kuruguria muthaki imagine and that is why tariu ona Eunice no akwira ne kwari na debate muno group-ini cia guku cia mathako guku RMS andu makiuga ati ni ehirie muno gutiga Betika cia Chan guthi nigetha athie Simba no nie ngauga atiriri kanyage kuoneka ri thie tondu maybe ona ngiathakire Betika icio cia Chan na age guthi handu atigwa akirira akiuga ni ndetitwo ni Simba no ngiaga guthi ngitekanya so I think it was a bold move and a good move for him na ni kumuteithia kuguru tondu ngirwa timu ya Simba ri thiini wa Betika cia Champions League matiumagira makundi-ini ta ithui nikomaga besha quarters na makinya semis neo ni platform njega ona ingiteithiriria wonwo ni timu iria cienja ukira ugu andu maugaga ati angiathakire Chan maybe ni angionirwo ni timu cia yona chances cia guthondeka besha koguo timu iria haririria na tani marajia ri Gor Mahia AFC the Gor Mahia Tusker Kenya Police the usual suspects no rona haririye ga kung'ethanira na ligi ya Kenya Premier tugithia na mbere kuihaririria ri Mulimani FC Leopards ni maigirete Mulimani na magakigucia iheo citiganite na kada itagwo Elias Mugane #M16 uyu arathakaga na kirabu gia Fosa kana Fortune Sacco FC yakura kaunti-ini ya Kirinyaga makiremwo last season gukorwo makigata tigiti wa kuingira ligi ya KPL kimera giki ni umwe wale magucitio guthaka thiini wa AFC Leopards koguo ona ithu ica ikuhi ni muritwo naga na ya makera neretwo Mwangi na Kenya Jui James akuma KCB na gakaingira kirabu-ini kia AFC Leopards koguo ru by extension ithu ni turikoragwo ru nginya twi ya AFC itagwo Chui na Ingwe ni timu ya mvinyo koguo no marehariria ligi ranjiriria ni mahenite muthenya weekend yukite mweri 20 koguo ni Sunday ri ingi niguo ikambiriria ciothe nginya ni nyumure ciothe na NSL in fact ugicokia kiuria gia kure ni ngirora timu iria ihariria wega muno yaga gutunywa thakire ni timu ya Gor Mahia tondu ngirora ni marongereire Kibwage haria thutha marongera Lewis Bandi on the right marongerera mundu gwitwo Mohamed Siraj on the left so mangiaga gutunywa Alpha na Austin tondu acio nao ni marana Betika njega thiini wa Chandre kana muthako mwega ri I think Gor Mahia Sylvester aikare oho na Sylvester nona riu no rapat na Kibwage haria thutha tondu Meja ni aragithire Etoile kuria Tunisia so I think Gor Mahia is ready for competition yes na Tusker ni kuigwa ruo rwa gutigwo ni Ogam tondu nona na thina wa Tusker ri andu ha guthi kuoya mundu rari na experience ri mara promote ga striker ga kuma Tusker youth so hau irima ria Ogam ni rigukorwo na thina kuri hinga yeah but we are so happy kuri athaki tacio Ogam na mundu gwitwo Meja we are happy for them haya sawa sawa reke tuthie uhoro wa under 20 men's volleyball championships ni jaba ni nyanake thi wa miaka 20 mekuria mucini wa Cairo na omena Betika cia volleyball cia magicaria mweke ya World Cup ya ngucanio cia nake thi wa miaka 20 itu ya iretu ni makurio magikurify makihotana makigata tigiti wa World Cup koguo naya turamedithirio ro wego nao ni uramenya bafalme matikoro magika wega muno thini wa volleyball ya rume no ni turonire mutari mwajio mweru nginya performance ya Malkia Strikers kuria World Championship
so turatanya ona skudi no ya nyana keci cia thi wa miaka 20 tondu aingi ni ara maumite mathukuru-ini kana gucanio cia mathukuru ni tuko tukiona uthiu mweru onao wa timu ya under 20 ya anake acio mari kuria mucini wa Cairo gucanio cio nacio ikiambiriria oro weekend ino cia gitaro kia Africa ndenda tuthie ihenya ndenda tuthie ku mahenya ma thĩ yothe mathako ma thĩ yothe ma mahenya nio World Championships the Worlds koja itagwo the Worlds na tuko tukiona njorwe cia mahenya mahitiganite amwe mari aito a Kenya ni megũkorwo kuria Tokyo muciĩ munene wa Japan no nyende kwĩyũria timu ĩrĩa tũtũrĩte kũu nĩ ihana atia kũringana na nĩ twĩrĩka kũmĩarĩrĩria na hau kabere no athaki arĩa meho mũramona atia ndegwa Chebet Beatrice Chebet ni sure bet na mũndũ ũgwĩtwo Kipyegon ni sure bet na Emmanuel Wanyonyi ni sure bet try expecting goals ta cigana ũguo tũtajire ihenya rĩa rĩrĩ 100 nĩ kũrĩ na ritera mbere by the way tuna relay ya rume 4 by 100 ya Omanyala na by the way hena gitahi we hau wa Central no akire reserve but we hope ni akage na chance ya gukorwo gikuruhanio thini wa team ritera mbere gutwara timu yo miaka ta 40 mithiru tiri twatwara timu ya relay thini wa World Cup tuthie 200 meters ni kuri tuthie 400 meters tuguthi na mahenya nigetha twote kunyita 400 meters tutire hatutiriona haya 800 Wanyonyi na Mary Mora kwa airetu na Wanyonyi hena chance ya gold haya 1500 meters Faith Kipyegon hau Faith Kipyegon mwena wa rume hena Kadeo itagwo Kiplagat na hena na Timothy Cheriot bado aliokuo ni mzee wa kazi so anaweza sukuma 3000 steeplechase hauru no hena kakanda bado keho ka 3000 steeplechase under 21 na kodresi no gaturehere ngoga ona ngikura ti athahabu nige guturehera ngoga 5000 meters for ladies Beatrice no ateithĩrĩria but for men 5000 and 10000 hena gathĩna na nĩ Ethiopia na Uganda but advantage ni ati mbĩtĩka ici rĩ athaki arĩa ateng'eri arĩa ngũthi a Uganda ni meyeheririe so Kenya no ikorwo na challenge ya bũrũri wa Ethiopia na I think yo ni ku improve chances cia kũgĩa medals 10000 meters it is the same thing 5 and 10 arume tu na thina but realistically tunginukia migathe igana ya dhahabu tondu icio no ngitometigana ya dhahabu niciga ithano hakwa ngiciona nigakira gold ithano gold ithano ya Chebet ni try expect ya Beatrice Chebet ya Faith Kipyegon Emmanuel Wanyonyi na Mary Mora no menye Chebet ateng'eraga 5 na 10 kwa githabo no ashinde ona Olympic ya hotire ciere ona Faith kuna chances akorwo agiteng'era mahenya meri thini wa 15 na 5 yes kugakorwo battle between the Kenyans goga nigakira ithatatu ni nyai sawa sawa tukiri sawa ndenda atiriri mundu gwitwo mugure njuta betu ikirie tugutige na andu a Muthiga atimi ya Muthiga tukore ndeka 15 nao nigetha tucokerie tondu mashabiki maingi ma mubira ni maraigire atiriri muticokete ku discuss Chelsea ati mu discussaga Manchester United na Arsenal Chelsea ndeheagwo kana tugoka tukirera maundu macio tukirikiriria ura atabarira au ni matuicirire Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Eciu Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũnda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe.
njokete ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki tanyonereria nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tugakurehera aini ũtangĩtigithia na togo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia Nyoria switi wakwa wanyitire iroa nimetowera hotere pasodi ya repia na niĩ Joy wa Macharia na ningetwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Very nice. Nĩ twacokereria nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri kana coach nĩ technical bench ya kĩrabu kĩa Muthiga FC kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tumanyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inoro TV Betika iharo-inĩ Roshine Stadium. Karibuni sana. Muigwe mukire muciĩ na nĩgetha mugĩtwĩre ũrĩa mwagĩtiga Kiambu kũhana coaches Mr. Brian Joki na Kenneth Njoroge captain wa kĩrabu kĩa Muthiga FC. Aya nĩ ahotani a gĩkombe kĩa ligi ya Central Region kana ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩmera gĩthiru. Nikĩorona mokĩte na ũgemu wa gĩkombe gĩkĩ kana trophy no yao tũkĩmakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nginya mena baji iria ndĩrona mekirirwo mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Kiharu. Karibuni sana. Asante sana. Bwana Brian, Kiambu kũhana atĩa? Kiambu tire na oru. Kũu no ikeno nĩ ũndũ wa kũrehe trophy ĩno. Mũkenete gũkena? Tũkenete mũno. Mũreigua atĩa? Ona ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo. Yes. Tondũ generally tuge nĩ kĩndũ tura anticipataga nĩ tũgũcinda no rĩu climax ya event ĩyo rĩ nĩtũtigĩte twĩakenu biũ. Mũtirĩ mũratiga kũmaka? Tũtirĩ tũratiga kũmaka. Well done nĩ gũkorwo mũgĩpresent gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ wega na nginya tũkamwendithĩria wega mũkĩingĩra thĩinĩ wa ligi ya Division 2. No mũndũ no eyũrie Muthiga FC nĩ aũ na mwambĩrĩirie kũ? Kĩrabu gĩkĩ kĩambirie rĩ? Njuge Muthiga FC yambirie 1963 yambĩtio nĩ athuri metagwo Akajore. Rĩu with time ĩkorete ĩna athaki different and at this particular time nĩ ithuĩ twĩho. Koguo tuge nĩ kĩrabu gĩtũrĩte gĩkũraga with time. Gwakorwo na change of management no legacy gakorwo ĩrĩa ĩmwe. Mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ twarĩte mĩaka kuma rĩngĩ mwaka wa 2020 gũkinyĩria rĩu 2025 performance na mwĩkĩre ya na ũthaki wa kĩrabu kĩa Muthiga FC ũkoretwo hana atĩa? Reke njuge nĩ gũkoretwo na positive growth tondũ twambirie harĩa sub county level tũgĩthiĩ tũpromotetwo kuma sub county tũgĩthaka county ta mĩaka ĩrĩ ũguo. Twauma hau tũgĩthiĩ ningĩ regional mwaka ũmwe niho twacokire kuonaga slot ga gũthaka division 2 no tũtiarĩ ready tũgĩcoka tũkĩrĩrĩgĩtwo gũcoka ningĩ regional. No rĩu this season nĩguo tũraugire no nginya tupande whatever maybe na nĩguo ũronire athaki aya maetũmire na tũgĩkinya harĩa tũrĩ na rĩu twĩna slot ya division 2 gũthaka next season. Kĩmera gĩkĩ gĩtũraingĩra mũndũ ũgwĩtwo Ken mũreigua atĩa na timu yaku wĩ the captain wa Muthiga FC? Igũtũ mũno tũkenete mũno ngai gũtũhe ũhotani ũyũ tũrabaitire mũno tondũ nĩ ũndũ tũrawetereire mũno season ndĩrarĩ hũthũ challenge irarĩ ho nyingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ mũtũrĩte mwetereire gũkorwo mũkĩingĩra gũthaka rĩngĩ ta gĩkĩro gĩa division 2 nĩkĩ gĩkoretwo kĩmugĩte hamwe mwĩta athaki a Muthiga? Mostly koragwo yani kwendaga fira kĩndũ kĩa mbere uko yani ko mufira mukawenda yani mukanyitana ta athaki yani tondu ungora timu itu ri ko athaki o season ri kwĩ muthaki uma agathie timu ingi so kĩndũ kiu nĩ kĩencourageaga ara twatigwo tukapush no nginya tukinye hau na ithu mwaka muthaki thi division 2 ri Andrea ndathake nginye hau kĩndũ kiu nĩ gĩkate mũno agakugucĩrĩria agakumotivate nayo korwo gwĩka wega makĩria kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Coaches Muthiga nĩ kĩrabu gĩa community kana nĩ gĩa gĩcagi kana itũra mumanajaga atia kumit mahitaji manyu? Reke njuge kaingĩ tũdipendaga na well wishers na fan base tondũ twĩna fan base njega mũno ona kũrĩa guothe tũthiaga game nginya away mokaga othe no matter the distance. Rĩu kaingĩ
tudipendaga na funds from the community tutigiuga twina sponsor na riu ona hau niho challenge area nene twinayo tondu riu community based teams ici dipendaga na well wishers matangĩkorwo ho running ya team ĩkoragwo na thĩna mũno koguo na in as much as twĩ haha rĩ kĩndũ ingĩenda kuuga nĩ tũrabatara sponsors na well wishers matũnyitĩrĩre nĩgetha tũgĩthaka division 2 tũtigakorwo na challenge iria nyingĩ nĩ ũndũ nginya kutegemea transport na allowance ya thaki ta ya kuma motivate uguo nigetha tuone kana nitũkũpanda nginya division 1 na NSL na kwa hotekeka ngai atũteithia rĩ tweyone nginya KPL na nogo tũngĩmwendithĩria mũgĩthaka Central Regional League kuna nĩ mũrathiaga nĩkũ kĩmera gĩthiru tuthiĩte Murang'a kaingĩ nĩ dipendaga na pooling ĩrĩa ĩkĩtwo kwĩna rĩmwe mũngĩkora nginya mũgĩthi Nyahururu kwĩna rĩmwe mũngĩkora mũgĩthi Laikipia Nyeri Thika Juja na mwena ũyũ ũngĩ wa Kiambu koguo nĩ andũ nĩ mathiangaga kaingĩ dipendaga na pooling ĩrĩa mwĩkĩtwo na timu iria ciĩho na koguo rĩu inyuĩ mũrauga mũrakĩhũthagĩra well wishers kana nĩ mũrĩhagia iharo mũgĩthaka ithuĩ tũtirehagia no nĩ tũra expect maybe the coming season tũkũhota kũrĩhia nĩgetha tũkĩone mbeca iria cingĩtũteithia kũrani team kĩharo kĩanyu kĩa mũciĩ kĩa Mũthĩga nĩ tuhũthagĩra Mũthĩga primary kĩharo kĩrĩa kĩa thukuru wa Mũthĩga primary nĩkĩo tuhũthagĩra okay na rĩu mũkĩingĩra thĩinĩ wa kana gĩkĩro gĩa division 2 akĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũraingĩra wĩna mũbango wa gũkorwo kĩrukuruti kana kũgucia athaki erũ kana arĩa wĩnao no gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra reke njuge athaki arĩa twĩnao kwa ihinda rĩrĩ nĩ athaki mangĩtũteithia no nginya twethe athaki angĩ erũ nĩ twendaga kũrehe new ideas tũkorwo na variety ya athaki mangĩtũteithia kũringana na game situation koguo tũtingiuga atĩ athaki arĩa meho nĩ aiganĩru no nginya twethe athaki kuma timu ingĩ ona timu iria twathakire nacio tũrona ma coaches magĩtũ support tondũ marenda Kiambu ethie ya mbere ona maka promise magũtũhe athaki mangĩtũteithia hau hangĩ mũndũ gwĩtwo Ken mũratanya atĩa rĩu mũkĩingĩra thĩinĩ wa Div 2 wena athaki aku mwethugunda ũguo mwaikara thĩ mũratanya atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ hope for the best season tũgĩthiĩ harĩa rĩ tũgũthiĩ in one mind to make sure in case tũngĩthiĩ ĩrege tũpande to maintain hatũ tigacoke harĩ ingĩ already season ĩyo twamĩbaitĩra mũno twenda tukinya division 2 so twakinya tũgĩthiĩ season ĩno ĩngĩ twenda to maintain harĩa kĩndũ kĩa mbere twambe to maintain tuone season ĩgũthiĩ ĩngĩthiĩ wega tũpande tũthiĩ division 1 ĩngĩthiĩ ũguo maũndũ mathiĩ mahĩtana gatagatĩ to maintain au division 2 na no ngũrie ciathiri ngũrie atĩrĩrĩ we na athaki arĩa angĩ rĩngĩ mũrona kĩrabu nĩ gĩa community allowance itiraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire na aruna nyugo koja kidogo ni marakiria ringi wega irabu iria maragithakira niki kimũigĩte o Mũthĩga mustire guthakira baji no nginya wenda mithu turi hau turi ni andu akomi aingĩ tumaga handu akire community hamwe ni guthakira ritwa riu ria Mũthĩga baji ino no nginya ga fight for kufa kupona o uria kuri thi yes na ni hega muno mukinyagire hau akoches kiuria kia mwisho mamwe mathina maria manene muno muhetukire thini wa kimera githiru na nginya na mugakorwo mukimatha uhotani wa ikombe giki muthenya wa muthi ta uria ngugete hau gabere challenge ria nene ni ya funding tondu riu ona athaki ta aya nigetha makorwo me yakenu hĩndĩ ciothe na nĩ ũndũ wa nginya running of the club nĩ tũbataraga mbeca nyingĩ tondu na ũgĩka estimated cost ya budget ni onaga nĩ yokaga close to $1 million na ona ũngĩrora maybe the motivation ya FKF ure ndĩngĩhota gũcokia mbeca iria mũkoragwo mũhũthĩrĩte koguo the main challenge mũno ĩkoragwo kũrani timu na kũmotivate athaki koguo tũngiona well wishers na tondu nĩtũkoragwo nginya na pay bill ikiwe kana nĩ mũgũtũteithia nĩgetha ona magĩtua gũteithia rĩ magakĩmenya mbeca iria maratũteithia nacio rĩ nĩ cirateithia timu koguo funding nĩyo main ningĩ ona nĩtũrageria kwaranĩria na county tuone kana no matũteithie na kĩharo kĩrĩa kĩa Karatu kĩu no hote kuona gate collection na tũngiona ona gate collection maũndũ nĩ magũkorwo me mahũthũ na hau nĩ hega mũno generally ukirora mathako mwena wa Kiambu ni mũrakena ni ũrĩa maratwarithio reke njuge
wabici ĩyo yaingĩrire ya Mariga na Hussein nĩ mareka maũndũ different na yangĩ nĩ tũrona transparency nĩ tũrona wĩra nĩ ũrarutĩka koguo maybe with time tondũ no hĩndĩ marakĩingĩrire wabici-rĩ tũngĩmahe like 2-3 years to come tũrona kaĩ maũndũ magũkorwo macenjetie Kiambu na in Kenya as a large. Ken, wita muthaki ni urakena ni uria uthaki uratwarithio gapira ka maguru bururi-ini? Thaisi no tuge ni turakena. Thaisi ungirora game ri ni rafuru. Yani ukira ginya hara mugithaka ringi wakwa ginya referee thiko ici decision ciao ni at least ni improve ita mbere. Ringi mbere ni urakoraga decision ya referee aramekire game mingi itirathira. No thaisi marora game to game ri ni irathira nyingi. Koguo thaisi ni kuania ri mareferee ni marathomithio kindu kira make game yako easy guthakika. Niwe ndagika citune ciathira na ni twakena muno ni kanya kau twakorwo nako ni ngumucaria tukorwo kure mwena wa Inoro FM kwanduka nigetha tukorwo na ihinda ria ndandu kutwaririe uhoro wa wigi kirabu kia Muthiga na tuke ginya na management nigetha tumenye mamwe mathina maya mwinamu magukorwo makigeria gutatuika atia thini wa ligi ya Division 2 na turamwendithiria wega Div 2 muthie mucaine na mucangarare muno mutungane na kabati kuria National Super League muthiite mupandite icio nocio ndagika tuma nacio mwiroreri kwa umuthi aturacokereria duda wa sekondi nini aturutirihe bitika ya gucanio kana tabarira ya bitika iharo-ini na Njoroge na mundu gwitwo Festus ni ngatho. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo mwigariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salasia marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie mimi ni mtu ya kusema ukweli mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ ndereti cia ũkũria ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Gũthina mbere wikaranĩrio nĩ mwaigua ũhoro wa timu ĩyo ĩtagwo Muthiga FC na nĩo ũmũthĩ tũgũkũngũagĩra tondũ nĩo marahotire ngerenwa ya Central Region gũkũ bũrũri-inĩ mũbira wa magũrũ na we ũkũragia ndona shabiki warĩkĩtie akiuga nĩarenda t-shirt ta ici wambe ũgũre t-shirt ya timu ĩrĩa ĩhau hanyu. The best way to support these local teams ni kugura t-shirt yao. Wathi ukagura t-shirt na ona ngoma tirarehia watigia ciringi 200 ugathi ukamatwarira kana mari irafici ni nginya account ukama ikiria makona cia kuriha anake ao na cia kugura iratu na cia kugura uniform na cia kuria rangi ndamenyire nginya mari yangi maya nyama matanathi kiharo na ngakora rio kwa kiharo ende tatire mashinani igire nigetha tukathie Premier League. Nyanjie kuria FKF Kiamba Sub County League tumemirwo ni mwarimu Kimani wa kuria Mayuyu arauga kawaida wae yafungirwo ni Gathanga bao 2-0 last weekend. Starshine na kawaida igicoka ikihotwo 2-1 ni Starshine. Riara ikihotwo ni Milimani 2-0. Globe C ikiuma draw na 1-1 na Mushadha. The Begwa ikihota City Park bao 2-0. Kachoroba ikihotwo ni Blue Raiders na bao 4-3. Black Petals ikihotwo ni Kiamba bao 2-0. Kiambia ikihotwo ni Scorpion na bao 2-0 kabisa. Yes. Mugure nigetha tuthie
kwina ngucanio ya kiurata kuria kiaro-ini gia Gikondi gia thukuru wa muthingi wa Gikondi igathako gatagati ka Muthithi Sportive magithaka na Daddy's Choice FC na kwina giga ikorwo githina mbere kuria Subukia na ni mwagithi muno ni MCA wa kuria mwena wa Subukia ward ni mawawa ni Sabina yes ena ngucanio cia kirathie na mbere kuu ni ndagika ndireka tondu ni ndagika ithatu na nicio turere tuhutie twambiririe ni undu wa shabiki a Chelsea ra marandegena haria YouTube ri ke twambiririe na Chelsea ri igathaka muthenya wa rucio na timu gitwa Brentford. Yes. Chelsea ndirira hoto ni mari champions. Ni mari champions of the world. Timu nathaka na Brentford ni London, ni timu cia London. Wacha tuwape kichwa. Na nio maracera, umenya nio maracera Brentford. Na meugini marauga ni marauga Brentford ya citire tumenyerete. Haya. Kogo Chelsea ni mwakigwa nicho tabiria na inywe. Arsenal igakorwo mucii na Nottingham Forest. Ali kick off ni ire maundu mayo ni thumburaga timu iria nene but ni undu wa gucokia kichapo cha Liverpool Nottingham Forest watatusameta one marafutire ona coach wao mena githegethege kiu mwalimu Jagoni mundu gwitwo Kiambuthi gucia nona nenda kuna message yake ya Kiambuthi cio ni shabiki kana itha washiko na mundu gwitwo Kanini Kega acio ni mashabikira Jesu Kanini no Arsenal hiyo ni timu ya watu wote basi ni unagiriga no ni Lincoln Mr Lincoln ni mu Arsenal okay haya riu Arsenal gagithaka ngucanio ya mbere the nyanya na nuthu magithaka na Nottingham no urahe kichwa Arsenal kichwa haya Bournemouth na Brighton GG Brighton kichwa Crystal Palace Sunderland that's good for the neutrals. Palace is also unbeaten so far. So I think niga ko igucanio dituto Sunderland kikau but nimagafungana but me no he Palace mutwe. Another tough one Everton Aston Villa. Aston Villa ni marathua Villa duka ni mahotete gucanio kwaja mahurirwo ni Crystal Palace ni oru sana Everton ma take advantage of course memuci koguo Everton ni magakua muthenya. Fulham Leeds United. Fulham memuci Craven Cottage. Another tough match but they have Fulham. Haya ege Newcastle United versus Wolves. Hiyo ni mazoezi for Newcastle United. Training. Haya. West Ham United Tottenham. Ya uno haide Tottenham but it's a London derby. Ni ukurika na West Ham yakoriwa yahurana 3-0. So ni timu West Ham igiukira Spurs na igicoka thi but I think ni no he Spurs mutwe. Sunday Manchester derby. Manchester United na Manchester City. Tatwira mwera Manchester derby. Nani anachukua Manchester derby? But for me I think katuga another for me I think auria ndamwirite last time Manchester United no surprise ya muno muthenya wa Sunday because they know how to play with these big teams. No ru makora timu ici ngedi kuhuthira ritwa ria ndahuthiria inde wengi ni hakuhi ni ingiahurirwo but I think United will surprise people. To City nayo ri ndiri na mwiri mwega wa kuganwo. So for me it's a match ngithie mwena wothe. Can go either way. Yes. Haya Burnley Liverpool on Sunday. Macho kejuga ni madikane. Macho ni madikane. Maremera goni mwalimu mucio ni madikane. Who is going madikane. to stop Liverpool by the way? Okay, what I know whoever will win the league ono ko ni Liverpool ri de ko win atari muhure no nginya ari kinya handu ni ekuhurwo. But I still think ona tukiona Liverpool very strongly defense yao iri ona gathina na in fact muthenya ure ndaiguire Guehinda na hota kuingira Liverpool ri I was one of the happiest fans because omenya ko Guehi ni arokire umanyitane na ore haria thutha Van Dijk timu ru ni ngirari strong every department but thaici defense yao ni rathua 30 seconds ya kuga uhoro. Ni kama kawaida tucokagiria mwirori witu ngatho tukoraga ikarire gite guku Inoro Rushine Stadium atwetereire na ndikiririe na kuga he muthuri gukuria Naivasha uretwo Zakari Maina ni pastor wa kundu gugwitwo wodi ya biashara aroria county methere kiharo kundu mangithakagira tondu anake akumatire na gwa guthakira na mangirorwo uguo gwiciria hari maundu maingi muno megutwika control kuria itura-ini so ni ngurikirio hau aria matutumire SMS cia utana hota guthoma umuthe ona ni mona twatengera ni undu wa mahinda ni tukamathomera next time. No problem. Asante.
hakwanya bena kugaterere gucokiria ngatho ariothe makenio ni jazi ino ya muthiga na ariothe marauga ni maracienda ni tukwaria na management bona David Muriithi ni tukwaria nake nigetha tumenye uria mashabiki aya othe makore mari interested matogetwo ni Njogu director Inoro TV tumenye ni atia tumekugia na jazi ici na tumacokirie ngatho ni gukorwo matuganire muthenya wa umuthi na mathie na mbere na gukinyagira hau rucio ni kuria kwa Duka na General Shohi World Championships ikiambagia muthenya wa rucio ri na riera nario narugari ni mwingi muno kure mucini wa Tokyo Japan mahenya maingi magutengerwo mathaa turikoragwo twitoro kana rucini tene bado tutari turokira no ni turigitigagirira othe ni mamenya uria kuraire gugithie kana kurokire gugeikara athini wa Inoro TV na kuria tufa wa mathako Inoro Radio nigetha gutigirira ngoga twage mukamenya ni ukire mathaa maitũ nĩ mathira kũingatwo nĩ Lydia nĩetagwo Lydia ũũ Lydia wa nyina wa Joithi ni wa Chelsea ndiye ni wa timu ĩrĩkũ Ciro Munyeki nĩwe wa Chelsea na ko nĩ harĩa mairo 4 Darago ni wa mairo 4 ithuothe turi aruga no hau resha kwanja hau mutamu Iroro no ni anyada ndio tukirendaga ndio tibona mundu gitwo Captain Festus Lango na mundu gitwo Super Lady etagwo Eunice Mugure wa Karoiro tuma nao muthenya wa umuthi tukirora maundu megi horo wa mathako guku bururi na nja wa bururi we haria hothe uri karibu sana o ringi ngai agatuteithia tuonane naye muthenya wa Friday no riu tabarira Inoro cine ni yathira kila kiracokera tabarira yake muri nini tuonane na muthenya wa Monday o tabarira na Inoro cine tidia wega engesha ndufi We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited ndoka kuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town. Thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima. Plot ni cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895. Twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makoyo Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rugano rwa gugucanjamũra rwegiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ we uma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Maintain hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia huku bigala. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, want to turn the music up all day. Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya tunakuletea maudu mothe mara trend the White House music. Dere haga ukira madagitari. Na ni kuiva wanyo na ukamenya ni muyoro wa mixes ili mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na hapa tukora wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali kali. Basta move in it each and every Saturday kwa bereria za inya ginyagia za thita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ohoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amka.